ceceni ya Inooro TV. Ohoro mathaa ithatu. Aciari na arutwo aria meritwo marute mbeca niguo matwarwo mathomo ma university mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Eldoret. Marĩ na kĩgirĩko kĩnene igũrũ rĩa moritũ marĩa magereire kuma marĩha mbeca iria metĩtio. Aciari aya na ciana ciao nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu imacokerie mbeca ciao kuona ona thutha wa kũrĩha matigana gũtwarwo mabũrũri-inĩ macio ta ũrĩa merĩtwo. Aciari amwe maugĩte atĩ mendirie indo ciao na angĩ magĩkomba mathirĩ nĩgetha ciana ciao iteithĩke, no thutha ũcio ũtongoria wa kaunti ũkĩaga kũhingia kĩrĩko. Tusaidie basi. Kwa sababu mkituambia it is under review, what are you doing? What are you doing? No, we are very tired. Help us bring this matter into a swift conclusion. Only thing our leaders tried to say was that our money was used to pay for other parents. As a regional commissioner, just tell us, is it good or what is it? What is it that they just took our money and used for other parents? Is it not a crime? We have only one bank account of this trust fund. How long does it take you to acquire the statement of those guys who are withdrawing money directly? How long will it take you to call them and question them? Andũ atandatũ kuma Dandora gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya ithũĩro marahonia nguraro cia rithathi thutha wa kũrathwo nĩ abithaa ũmwe wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Kinyago mũthenya wa kerĩ hwaĩ-inĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa Buruburu Francis Kamau augĩte abithaa ũcio ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩmwe ta Abdi ararathire andũ acio akĩng'ethanĩra na mwĩkũĩro wa wĩici wa thimũ, akiuga arambĩrĩria kũratha abithaa ũcio wa borithi thutha wa kwaga gwathĩkĩra maobithaa a borithi erwo arũgame. Njenga wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Nĩ nguraro cia rithathi iria thuri aya erĩ matigĩtwo nacio, ũmwe wao akĩrathwo guoko no ũngĩ kĩero nĩ abithaa wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Kinyago Dandora gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro. Maugĩte abithaa ũcio wa borithi aracemanirie na mũndũ marekũagĩra nĩ iyĩte thimũ na thutha wake kwaga kũmathĩkĩra erwo arũgame, hau nĩho marambĩrĩirie kũmũratha na aragwa. Marokire na personal marapaki mukiro ũrĩa wa bara mapak ũcio Abdi aracomokire ngari-inĩ harĩa nake mararĩ mukiro ũrĩa wa bara arero ũcio aramwĩra jaribu kutoroka ama nikushoot. O hau mwanake ũcio nĩguo aranjĩtie tarĩ kũũra, aramũhũra rithathi igĩrĩ, arabura igũrũ agora athiĩ aramũkora, aramuongerera ningĩ ĩngĩ ya mũtwe. No nĩ twahota kwaria na mũingĩ tũhote kũmera tondũ OCPD nĩ atwacua investigation nĩ igũthiĩ na mbere na ũcio mũthigari nĩ mũnyite na ithuĩ tũtirenda ona athamio haha, tũrenda atwarwo igoti-inĩ. Mongereire atĩ ngero ĩno ĩronekire thutha wa mũingĩ kũmbĩrĩra harĩa mũndũ ũcio aragwĩte, na hau nĩho abithaa ũcio wa borithi ũrĩa ũĩkaine ta Abdi arambĩrĩirie kũratha kũrĩa andũ mararĩ akĩgeria kũmarutũrũra, no kwa mũtino andũ atandatũ mararathĩrwo gacagaca-inĩ ĩyo. Ũhũra rithathi direct. Rĩu niĩ ndĩhaha nduthi-inĩ yakwa nĩguo ndĩraiguire kũgũrũ kwaga ndoro rĩmwe ũcio akorora nĩ thakame. Sasa mimi siwezi jua, mimi sasa nimetoka na nyuma imeingia tu, nimetokea na mbele. Mimi natembea tu nikienda hivi juu. Sio niko nimefanya. Na after kũrwara nginya harĩa mũrĩmo ũrĩa harĩa ũcio ngĩarathire tondũ maradogari-inĩ nĩgetha metie ngari. Arokire we Abdi kwa ujira, mzee pole, gari inakuja kupeleka hospitali. Anatumia bunduki kama mwiko. Kila mtu ni kupiga risasi ovyo ovyo. Leo alipata watu pale mistake, anapiga mtu, kila mtu wa Duthi, mama wa Kibada anapiga mtu, kwani yeye ndiye nani?
No kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ OCPD wa Buruburu Francis Kamau, obitha ũcio aratuire itua rĩa kũratha mwĩkũĩrwo thutha wa kwambĩrĩria kũmaratha na mũcinga ararĩ naguo. Kuna watu walikuwa naibiwa simu na vijana watatu. Immediately wakachukua action, lakini katika ile hali ya kutaka kuchallenge hao ndio wasimame, mmoja wao akatoa bunduki. Sababu president alisema juzi tu hii mambo ya extrajudicial killings alisema ishe. Tunataka kuomba serikali kama Abdi atakaa hii Kenyago hii, hatutaki tukae tu tujilinde. Ongereire atĩ andũ atandatũ arĩa marathĩtwo mararathirwo kĩmahĩtia hĩndĩ ya ndathũkanĩrio ya mĩcinga ndaraca-inĩ ya reri ya Dandora, ambaye walipelekwa na majeraha ya risasi kule Mama Lucy, na sasa wako hospitali wanahudumiwa huko. Rucio ni mundu turona ena gathina no tutirenda hithe ati tuone tuge ne kiongo giake githuku aca reke mundu ucio investigation ithie na mbere tuhakikishe ati andu aya ararathire nigetha rucio utikagie muthigari ungi ugukaike mitugo teyo. Athuri atano na mutumia umwe nio mararathirwo, atatu ao ni marikitie kurekererio kuma thibitari wa Mama Lucy kuria maramukagira motungata morigiti. Kuringana na aikari guku Dandora maugite ni mani gukoretwo no haguku wa ugitiri, ndeto iria mararia na miheho no makoria maofitha a borithi makihitana na nyanake iria irerikana ni cio iramagithia thayo matigahuthire hinya mukiruku. Ngiribotera Inooro TV kuma Dandora reri-ini county ya Nairobi, njitagwo Jenga Wambui. Thank you muno Jenga Wambui. Riboti yaku ni yatiria mohoro ma thaa 3. Mohoro mangĩ mwiroreri kuma gũkũ kwa Inooro TV ni cia thaa 5 cia rũcinĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio cia Kĩmũrĩ. Ndĩritũ Waihũra, Michael Jenga ndĩramona metiari mũno na mandagĩtarĩ nĩgetha tũthome cia ũgima wa mwĩrĩ. Ngũmaroraga nĩgetha nyitithanie na gĩthomo kĩu ndathomithio nĩ Wangeci wa Kariũki kĩa mĩthemba ya ngothi. Ndona Waihũra nĩ dry skin, Jenga nĩ oily, ndagĩtarĩ Nyathio Kibe na ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Jenga nĩ mixture. Koguo nao nĩ megũbatara tũmaguta tũu. Jenga na Ndĩritũ akorwo nĩ mũranyona mũkanjigua oererai. Asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno na mũndũ ũkwĩroragĩra kuma kũrĩa Hawaii etagwo Chris aja nĩ enda tũmaguta tũu mũno nake. Nĩ ngatho na ithuĩ tuerere mwena ũyũ ũngĩ kuma ũgima mwega wa ngothi na nyingĩ tũcoke tũingĩre mwena ũyũ ũngĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ wa athuri. Mũthenya tũrenda tu kũrora maũndũ megiĩ athuri, tukorwo tukirora ũgima mwega wa mwĩrĩ kuma meciria athuri aingĩ matirenda gũthi kũrorwo kĩrĩa njamba ĩra twĩtaga kũinamanio. Macio mothe nĩmo tũgũkorwo tukirora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratũrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jenga, gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Jenga Wambui, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Kenya warũma. Good morning Jamba ya wĩra. Good morning. Thayũ mũingĩ. Ũrĩ oho? Niĩ horerete. Thigari ikaga wĩra. Ngwenda kwĩra Kamau njĩragwo arũme no karengeti maringaga rũhati. Magathiĩ gũthũkũma. Mũndũrũme njigua ũkĩrwo mwanaume ni kuparara. Mũndũrũme ũngĩenda kũmenya ũrĩa wĩ kĩo nĩ oe mũbuto eherie mũthimo. Nĩo kairĩtu karĩa gatuĩkaga makeup ndĩkeraga ĩno nĩyo foundation yakwa, neno nĩyo powder. Twari kĩguo kurugucu tũgathiĩ tũthiĩte na tuona Wangeci tugacokia ngatho arĩ gũkũ Wangeci Inooro kũrĩa radio na kera tene agĩthiĩ Radio Citizen yagĩthĩwe kĩega mũno by the way kĩega biũ agĩthiĩ kũngĩ na kũngĩ rĩu nĩ CEO wa kambuni ng'ima ya ũtũria wa maguta kũhota kũrĩha ĩtagwo Fechi, kũhota kũrĩhĩra ũmemerekia mũrĩhĩre gũkũ ndagĩka 30. Can you imagine? Ucio nĩguo twĩtaga ucio nĩwe Ngai. Na ũmũthĩ ningĩ nĩ gũke invite Kamau tondũ ndĩroigire rĩu matukũ ma marigĩrĩrio nĩ ngũteithia Kamau harĩ maũndũ marĩa mothe Ngai akũnjatha. Tarĩu ũmũthĩ nĩ ngũmũteithia ũhoro wa
libido ĩgũaga atĩa yũkĩraga atĩa abatie kũrĩa kĩ athiĩ ngogoyo rĩ ndagĩtarĩ nyathi ũkiuga tondũ athuri rĩu ta acio nĩmekwenda makarĩri wĩtiguo kegwĩte ya Kamau acha ti ya Kamau libido ndauga wakiaria aigua tarĩ ũratema andũ aingĩ cia magĩthiĩ na kũrĩa ngogoyo rĩ makorwo matigĩtie kamwe ga kũrangĩra nyũmba akũrangĩra itũ kĩoneka kĩna mayũ ndauga aingĩ arĩa maita mingĩ mateaga ihinda makĩina rĩu energy ĩkorĩra kũu rĩu twenda kũmateithia atĩrĩrĩ ngogoyo ĩno yake rĩ agagwĩtaga agateithia athuri acio ũhoro wa kũrĩa na ingĩtata atĩa ona wega makĩria mwena ũrĩa ũngĩ matigagĩtinda magĩithũia kaũndũ auga nyina wa Kang'ethe ahiana mũirĩtu ũcio uma haha ũgwĩtwo Wangeci wa Kariũki koguo rĩu nĩ kuonania Kamau rĩ mũtimia nyina wa Kang'ethe rĩ nĩ gacungwa nĩ minji rĩu koguo no nginya akĩgerie nake akĩige na acari ũrĩa egwĩkĩra hinya kũrangĩra mũciĩ na ti kahũthũ rĩu nĩ ndĩmũĩ Kamau tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno na ndũratũmũĩ mũno atakĩrĩ hĩndĩ ona ĩmwe arenjĩtia mĩthaiga haiya na andũ aingĩ ona atĩ Kamau ndarwaraga nginya homa ndarwaraga tũngĩanaigua rĩrĩ mĩaka ĩyo yothe kuma nĩ mĩaka rĩu kuma kwagĩa ngogoyo rĩ nĩ mĩaka hakuhĩ 14 15 nĩ egũtwĩra ndarĩ atĩra ndarĩ agakũrĩkia na mbere ici ararĩkia rĩ no tacio iria rĩkagia na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgiri tugaga kwandĩka mawao ĩni nĩ ũndũ mũnene mũno tũkĩambĩrĩria tabarĩa itũ atĩ ũmũthĩ atĩ nĩ wandeithia kũhũrĩra Kamau miaka mingi mũno Isaia ithano kama harĩ Kenya irai arĩa makuĩte ngoro atĩrĩrĩ mwĩyũmĩrĩriei na mũtige gwĩtigĩra Ngai nĩ agũka kũmũhonokia na nĩ akũmũhũranĩra harĩ thũ cianyu amen kũmũmenyerera harĩ thũ cianyu irai arĩa makuĩte ngoro atĩrĩrĩ mwĩyũmĩrĩriei na mũtige gwĩtigĩra Ngai nĩ agũka kũmũhonokia na nĩ akũmũhũranĩra harĩ thũ cianyu ira ndaikaire na athuri akahĩrwo tũkĩarangia na andũ aingĩ nĩ makuĩte ngoro especially athuri arume nĩ marathiĩ ũguo makua ngoro twaikara no mwaka njĩra ĩhĩ nĩ ona ngirie gũtahwo twaikara no ũngĩ oguo tũikarĩte gacigĩ ũyũ akauga niĩ ona mawatho ndirahota kwandĩka gwakwa tondũ ndokĩra gatagatĩ ga ũtukũ ndaririkana maũndũ marĩa me mbere yakwa gwakĩa ngaigua ona mwĩrĩ ũcio ndũkũhota na arume makorwo nĩ makĩrĩ na nginya mĩrimũ ya meciria mũno na mĩrimũ ya meciria to nginyagia mũndũ arute nguo athiĩ bara atarĩ mĩrimũ ya meciria nĩ ũhoro ũcio atĩ ndaririkana kĩũndũ pa ngatuĩka nda ituĩka nda rĩu rĩ ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ rĩthiaga rĩgĩkaga atĩa harĩ mũndũrũme kahora ithuĩ nĩ tũrakĩrĩ na mũnyaka nĩ tũraikarire gacigĩ na tũraria na mũgatheka mũno waigua ũyũ ũkauga we niĩ na nguaga nĩ niĩ njihĩirwo atĩ ũyũ arauga ndarĩhĩte andũ a wĩra andũ makamũthekera mũno makamwĩra kaithuĩ tũrĩhĩte itũ mĩeri ĩna ndĩmaneaga mambathi hanyita kaũndũ kau so nĩ tũrakĩhotire gwĩtheka na tũraria no nĩ igana marakuona maũndũ mĩciĩ matirahota kwaria matirahota kuga maũndũ marĩa maragerera nĩ igana matarahota kwandĩka mawatho maya na mũtumia rĩngĩ ageciragia nĩ maũndũ mangĩ na akamenya piũ mawatho maya nĩ marathiĩ makanjia gwĩkwo amendment aranjĩraga kĩbindi-inĩ gĩkĩ gitũ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ na thĩinĩ wa Kera atĩ agĩthikĩrĩria rĩ nĩ atindaga agĩtheka mũno aigua kũinamanio mũndũ ena indo ciake until akĩonanga ta mathugumo make mararehe gathĩna agĩthimwo njenga atigĩtie hani PSI nĩyo ĩyo prostate stage cancer stage 3 yatigĩtie hani
ajirire atumirire makiria ma mwaka agacoka riu anjiraga ati korwo ndiathire kondi amuthikiririe riu anjira kondi amuthikiririe na kondi athire guthimwo ri hihi kungiri atia marigitari me haha ni series turanjiriria ni tuguthi tukiaragiriria uhoro uyu muno uhoro wa arume Thursday cigana na ciguka koguo arume mwitane ndagĩtarĩ ona atumia mete awa munyanya wao tumateithirie mici Dr. Inyathi ukive karibu sana nĩ wega mũno uri oho na nĩ ndĩũmĩrĩirie mũno na ndũkũraga rĩu mũgũkĩenda ngũre ndĩmũtige gũkũ mũkĩenjoy ndĩtĩkĩra thiĩ kũ no akinya ta rĩ tũgũikara na inyuĩ ũkĩrĩkĩtie wĩra wa Ngai ibuku rĩrĩa thomaga rĩ rĩmwe he rĩmwe thomaga ndarĩkia gũthoma Bible riugĩte atĩrĩrĩ na mũthuri ndakũraga na athuri arĩa akũrũ na ona kũrĩa amwe mathiĩte public tũkamenya ta mũgathe ũmwe warĩ first president wa bũrũri ũyũ mũkũrũ kũrĩ niĩ rĩ nĩ agĩire twana harĩ o ũngĩ ũrarĩ mũtongu mũno na nĩ erĩga gũthiaga na ararĩ philanthropist nĩ araheanage mũno onake nĩ aratigire agĩa twana rĩu to indo nĩ kũgĩa indo na kũgĩa twana ũreciria niĩ ngũtigwo na thutha nĩkĩ koguo niĩ no kũgeithia na athuri arĩa magitĩte wĩra ũyũ no marahinyia atĩrĩrĩ na githĩ twerwo atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ ĩngĩ haha ĩtwo Njenga tũrerwo atĩrĩrĩ athuri arĩa mena thĩna nĩ arĩa mekũrwara mũrimũ wa meciria na niĩ ndingĩtĩkĩra gũthiĩ direction ĩyo nĩ ngũrĩra mũrimũ wa meciria nĩ ngũrĩra mũrimũ wa mwĩrĩ mĩrimũ ĩno rĩu ũragweta ya prostate nĩ ngũrĩra cukari tondũ Ngai so far nĩ agĩtũteithĩtie nĩ ngũrĩra ona blood pressure nĩ ngũra nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa mwĩtaga atĩ ya ũkũrũ niĩ ndirĩ mũkũrũ nĩ mbuĩ ũrona na ciaku nĩ mahũa ma thuri nĩ mahũa ma thuri no waikarania na niĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩ science gĩtagwo pollen koguo rĩu wona wakuhĩrĩria hakuhĩ na niĩ nĩ kũgĩa na pollen na wagĩa na pollen ĩyo nawe no ũrĩgĩa na ruka rwa kĩmbu rũtithiraga mũng'ũng'ũtũ wenda ndaikarania kũgita nĩ kũgita Gĩthweri wega no nĩ anyitithanagia kũmwe very good job asante njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta rĩngĩ na especially twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa athuri na nĩ tũkwaria tũgĩthekaga tũkwaria tũkĩotarĩ itherũ no athuri magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtake serious especially ũgima wa mwĩrĩ ũngĩrora chance ya mũndũrũme kwĩyũraga nĩ ũndũ wa thĩna wa meciria ĩkoragwo 1 in 3 mũthuri akoragwo maita 3 kana 4 risk-inĩ ya kwĩyũraga nĩ ũndũ wa thĩna wa meciria gũkĩra mũtumia mũthuri nĩ hinya thikũ ici nĩ manjĩtie kuma twanjia show ĩno nĩ ũrona makĩanjia gũcenjia the way they do things no mũthuri angĩgakinya gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ aturirwo nĩ maikaraga mũno however mũtumia rĩ akoragwo wa mbere gũteng'era tondũ nĩ araiguire agĩkorora kana nĩ aiguire kaũimbo ke nyondo-inĩ kana kaũndũ ta kacio na mwĩrĩ ũkoragwo wĩ one thing no korwo mũndũ rĩngĩ arona nĩ stress ageciria nĩ stress no stress ĩyo ĩnyitanagia kuma kĩndũ gĩothe so ũkĩrora one problem ya mũthuri wagĩrĩirwo nĩ kũrora thĩna ũrĩa ũngĩ wĩho athuri aya aingĩ nĩo makoragwo me breadwinners nĩo makoragwo magĩthũkũmĩra family na so mũthuri kwaga gũthiĩ gũcekwo mũthuri kwaga gwĩtumberia family akuaga agathũkia family agakorwo family ĩrĩa na prosper indo nĩ ciathira ciana nĩ cia gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ nĩ mathũka na thĩna ũyũ ũkoragwo wanjĩtie na ũrĩa tu approachaga society so I would think tũkĩrĩkia show ĩno tũgũkinya handũ you know ta rĩu Njenga tũngĩthiĩ handũ tũngane na mũtumia akĩrĩra rĩ mwĩciragia atĩa ũngĩingĩra the same room ũcemanie na ndagĩtarĩ Kibe akĩrĩra rĩ ũngĩciria atĩa it's this perception ya maũndũ atĩ arũme matirĩraga arũme matirĩ mathĩna arũme matirĩ kĩ arũme nĩ kwĩyũmĩrĩria ĩratũma tũkinye haha tũkinyĩte etagwo mũndũrũme nĩ kangum mũndũrũme etagwo na nĩ mahĩtia boys cry etagwo rũkũ mũndũrũme atĩ ta rĩu ngore njemania na Njenga akĩnithora kwĩnithora nĩ atĩ ngorere harĩa ha George ngĩnithora mũndũ ta gĩkĩ Njenga kũrĩra
Igua kwero cio nä ake nä anjirie gå ikania na atumia må no maå ndå mangä å kaigua makå ringa andå haritå må no ndagĩtarĩ Nyathi ũkibe ngore ũkĩnithũra rĩu kĩu nĩ gĩkũyũ kĩritaritũ no reke ngwĩre mũndũrũme ona akinyĩrĩrwo nĩ kuoyanĩrwo kũigĩrĩrwo gatanda-inĩ atwarĩtwo wodi athiaga kĩobica eyũmĩtie aregete na nĩguo twambĩtwo na ndũkamũ blame the hormone testosterone nĩwe rĩ ũrũme na nĩwe no ĩrĩ thenge-inĩ ni ona thungura na nĩwe gathungura ona gaciara ũmũthĩ gacokaga gaciara mũthenya ũcio akona na mũthuri mũthenya ũcio na gakagĩa nda rĩu koguo mũndũrũme akoragwo na testosterone na nĩ nyingĩ na no nginya tũmĩmenyerere na nĩyo ĩmwĩkĩraga ũrũme ona rĩrĩa ũkuona mũndũrũme nĩ wambagĩrĩria gũthaitha mũndũ kana ona kĩrĩa tũngĩta gũcogotha gũthoria kana kuha no ũrandonyerera nĩkĩo tiwe ũrenda tondũ nyonaga atĩrĩrĩ ta Ngai agĩthondeka maũndũ macio rĩ ma gũtũria ũndũrũme rĩ tatarĩkirie tatigĩire handũ gatagatĩ-inĩ nyonaga ta ũhoro ũcio korwo nĩ wathirire njenga rĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ urege gucogothwo ni mũndũrũme uge kwambĩrio nĩ ũndũrũme rĩ rũrĩrĩ no gũthira rũngĩthira wari ũhoro wa rũgiti rũu nĩ rwega nĩ rũtũmaga rũrĩrĩ rũkũre creation yongerereke ona rũgiti ona rwa thenge ona cimba ona no arũme moĩ gũthondeka rĩrĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ kũmark territory ũguo ĩgathuguma haha ũkona ona mũgĩthiĩ rĩrĩa ndarĩ kamwana kanini rĩ ndũĩ ona mona ndĩna mbuĩ ndakĩrĩ o kamwana ndarĩ tũgui twakwa twanyumaga thutha tũtiriti karĩa getagwo rĩrĩ mũbi kangĩ gakoragwo na mahĩndĩ maingĩ kũhĩnja tondũ gũtiarĩ makondo hĩndĩ ĩyo rĩu gegũthiĩ twathiaga twakinya harĩa rĩ gagatigwo thutha ngĩcoka kũrora rĩ nĩ karathuguma koete kagũrũ kamwe na igũrũ na gagacoka gakahuria atĩ nĩ kũmark territory ona cimba noguo ĩkaga ti gũkũ nĩ gwakwa kinya ũũ nĩ tutho wakwa na nĩho iguaga atĩrĩrĩ njenga na nĩho tũgũka nĩgetha tũrie nĩkĩĩ kĩrarĩ arũme egũkũra o akĩendaga egũkũra aregeire oho egũkũra athiũrũrũkĩirie kũu gwake athiũrũrũkĩirie mũka kana akake egũkũra o akĩrutaga bunjo arĩ ona ũiru kinya tũmwana tũtũ tũrakũra rĩu ta inyuĩ mũgoka mũkandindĩka ehera we nawe nĩũikarire mũno territory ĩno rĩ nĩ ũregire nayo mũno mũngĩ succeed kũnjeheria nduĩkaga mbogo ya nduĩki nĩyo mbogo ya nduĩki ũgatuĩka rũru-inĩ mũndũrũme agatuĩka rũru-inĩ agathiĩ nawe mũrocemania na mbogo ya nduĩki nĩ marakara maingĩ mũno tondũ ĩkoragwo ĩgirĩtio atumia ake na nĩrona arũme angĩ rĩu nĩ maregangara na hau ĩhũgũra ũguo yona ĩgatiha ĩkahuria thĩ na magũrũ gwĩtagwo gũtiha no ĩgagĩthiĩ gakiuga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ rumaga igĩrĩ gũtirĩ rĩu harĩa njerekeire rĩ ndigũkĩrĩkia kũruma ndirĩkĩtie itatwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tũkĩambĩrĩria tũkwaria na ũhoro wĩgiĩ libido nĩ tondũ nĩ ũkinyĩte hau tũgũtũmĩra ta example twĩna njenga tũreyona thĩinĩ waku ũrĩa twerekeire ĩtiguo niĩ nĩ ngũmũharĩria karibuni rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme ena mbeca rĩ na power no age libido atĩ mũtũrĩre ũtuĩkaga tũhũ rĩu rĩ mandacũ ona ũngĩkorwo wĩna mbeca cigana ona ũngĩkorwo wĩna ũnene ũigana atĩa power ũcoke ũtuĩke ndũgũthiĩ na kũu twagwĩtaga tene na thĩinĩ na kũu kwĩ mũtumia kana kũrĩ atumia ndĩraria na plural tondũ ona maigua tũkiuga twĩna ciana nĩ iria official kũrĩ ingĩ unofficial and that is the nature of a man no tũrauga atĩrĩrĩ hau no nginya hagerwo
kinya mundu riria muthenya uria ona mundu ari ona atiriri ona mundu ena miaka igana na riu turaruira longevity iguikara muno ona ena miaka igana no arenda na ni nyenda gucoka na ibuku-ini ria Ngai ni nyenda gucoka urigitari-ini ibuku-ini ria Ngai ri ta riu andu amwe aria mari ngumo muno ta David ri mari ngumo na Musa ri mari ngumo muno na Musa na ni mwakinyire hindi meku njira-ini ri agithitangwo kwi Ngai ati ni arathie na mutumia utari wa rika kana wa ruriri rwao na ari murekio wa Ngai Musa agithitangwo ne amware wa nyina na tatawe ati ni ahikia Haruni endi ati ni ahikia muiritu utari wa ruriri na thuraimani ekaga Ethiopia ni na Musa niwe mundu uria uyo monanaga uthio gothio na Ngai magacira na makanyuaga cai uria ungi ni David akura longevity yo turacaria ati mundu akinya 120 akinya hindi agia pneumonia agia blood pressure agia cukari agia ndu akongagirirwo ndarwa akongagirirwo mirengeti akongagirirwo guoya wa ngamira na guoya wa ng'ondu na no kuinaina no mundu umwe mugi akiuga atiriri ikai uguo mucerie kairitu kega kana tunyondo turungaru mumuige hau ari ri kaigwo haha mutwe-ini arare Mamusa ahonire blood pressure Dauti ahonire blood pressure sukari ugicoka nomo ndainamanirio akiarara koguo ri hau ni horokira atiriri mandasho mathuri ni magirwo ni guthira acha mirimu iria yari na Dauti yothe igithira na ni moyo yari mundu mwaganu muno na ni athiite na mutumia wene na ari mwaganu ekomba na agacoka akoraga muthuri we tondu ni amenyire ni ahira na ihu riu ri agikorwo ibuku riria ikuru niguo riratwira uhoro wa Dauti na uhoro wa Musa na uhoro wa Ibrahimu tarora Ibrahimu agithia akerwo ni mukatiriri thie na meidi akioya na agithi kwa meidi na onake akuhiriirio igana koguo mutikanyingate na agithie na kairitu kana kari meidi agiciara Ismaili no riu hau gathia rugano ruritu tondu mutumia kwisi yari mundu na othe matia pretendaga tari thiku ici ndagitari ri anga kwisi andi tu pretendaga muno agiciara na meidi agicoka agiciara na muka kiai cigana ne miaka-ini ya igana hau uguo mukana wa miaka 90 na mukena miaka 90 ni kuonania maundu macio ndatiganire na mo uguo muratwira ati ni ndimukuru ngethwo ndwarwo ku koguo tutuga muthuri ni ahingagwo ni Ngai ta uria tunya ku mundurume ndakagie mundurume ndagirwo ni kuga riu nie ni ngorire maundu macio ni ndatigire aca makuragio ni riri ni kuri indo igiri na no ukorwo ni tugikinya hau ni kuri kindu gitagwo urimo cio ni urimo na ni kuri kindu gitagwo ndwari murimo ri ni kiundu kiria kiragukora ni undu wa urimo urerwo atiriri na we Ndiritu we na hau ndirakuonire ugithie ri na hau hena Agnes na Triza na Mweni ri andu acio tiega andu acio ni mari mukingo na no ndirakuona ugithie ho ucio ni uri ndina example ya ndirageria atiriri turauga atiriri kwi murimo na kwi ndwari murimo ri ni urimo ni kindu giciaritwo ni urimo ni urakanio na ni kindu ki infection na nduraigua ucio ni urimo ndwari ri ta riu ni ndrona ndagitari na miwani iyo ni ndwari tondu ti kindu gia gwika atia ti kindu gia kwireherera ni kindu kia ungai ona blood pressure tucitaga non communicable diseases blood pressure icio ndwari uyu ungi ni urimo koguo ri muthuri angikorwo ndena urimo ni aikaraga nginya gakinya miaka igana o akirutaga wira ucio
na atige ona guoya ucio toro ne ndagitari Kinuthia Njenga atige guoya atige kura arwe na thi atige gwitua mbogo ya nduiki umwe wa gwitu kuria nguthuru arekire ogwo runi rware makurihika uria tukwiritwo hane Njenga ri egukomba milioni 3 akaiga mukawa muthamaki wa bururi nake ri akauga ni agiria guthie kuthio wekirwo kavio ya covid wekirwo kavio ri mundu ni atigwo na milioni na bengi ndi gutiga gugwitia ati tondu tiri kwagya na covid mundu agikiga agatindaga sofa setting na karimuti akirora mitambo ucio ni urimu uri ungi tiga gucokanirira riu ri mutumia nake ri no gucinirira irori ruria rwaku ri rwathire atia nake ri ni marwara hitha muhuko uguo niguo turero ni Kinuthia Njenga mirimu ya meciria urimu wa kurumanirira na murimu wa meciria ati hari economy ri ikuruka ri economy ri ikurukite Kenya economy ri ikuruka America ndiraiguire Biden president wa America uga atiriri ni ekira 3% taxation extra Biden ni wa America koguo ri tiwe wakorwo ni thina koguo ri akorwo wina testosterone ri mirutithie wira hau niho ngugeraga tarugamira hau he kaundu ndagitari Nyathio aria kabata muno na ni ko hwayo ucio waira turaragia ati tondu ni aremwo ni kuri haruni aratinda gitiini akomete aingi aria turaririe nao maraugaga atiriri nie ona ndiraigua kuma mucii nie ndina gitoro gitarathira ndaigua tu gukorwo twi ndi mucii na haha ri he ungi guthomera wanjira ni kuri urimu niguo murimu na ni kuri ndwari haha jikaranitie na inyuĩ marigitari nginya ngaha na ta ndajirie guthoma medicine warauga atiriri hi Mike niko na shida ya kukojoa tena natoa uzaa shida ni nini ni arorwo gonoria agikorwo ni ara riu ri ucio to kuremwo ni guthuguma na araruta mahira niguo arauga ena cieri ena ndwari na ena murimu ni riri ni urerwo we hare ari nduyo na ithuĩ tũrĩ tũmwana tũnini bwana Nderitu Aihũra nduĩ ndarĩ o mwanake twathecwo macindano gũkũ gũkũ twathecagwo icio tarĩ cia kĩũnũhu atĩ mwathecagwo harĩa casino ni ũndũ wa kũhĩa gwetagwo kũhĩa yaikagio tandati gwetagwo kũhĩa na nĩ ũkũhĩa ũgathecwo cindano 5 ugacoka ugathii ukera na ke aria angi na uria mumumenyerere ni aracina andu arajinire gucinwo ri ni service ka ni gonoria niyo yeto ni mahira marauma mahira aramo ni guthuguma na ninatoa uzaa uzaa ucio ri mahira macio ri ni maconwo laboratory matwaro laboratory meko nyamu iria twitaga culture and sensitivity na macoke meko kana mabe meko kindu tugaga gram stain tuone kana ni gonococcus tondu uzari ni mahira na ironda ciothe ni kuonania na hau thiini he handu hena kironda na hau karima kau ga guthuguma na hau thiini na mo ga kuthuguma no ko ga guciara na hau thiini he handu hena karonda ni kararuta uza mundu ucio na mathina meri undu wa mbere ena urimu murimu niguo rehage ki uza kana mahira na riu ninge na depression ni aratinda gitiini riu ninge ri ena ndwari na riu ri no eohorire kuma mathina-ini macio no kire atige guikara hau na acoke amenye munyanyawe uyu menake nyumba na haria hothe anagera ni arathia gitigaga ni athiete atigite uza ucio na kaingi akoragwo ari gonococcus na gonoria ri ni twaranaga maingi na kamurimu kangeta chlamydia na guku Kenya ri ti andu aingi anga ndionaga andu arabu thima ndagitari ni egukinunga i ti aingi nyonaga moi guthima chlamydia laboratory cia Kenya acha chlamydia no mione uguo na maitho acha chlamydia riu no nire riu uza ucio rerwo ni bwana Njenga wathimo mahira moyo mathimo
culture and sensitivity nä gä thimi kä mwe no na tå tanakinya kå rä twambe twä ke kä ndå gä tagwo wet preparation tå rore na twä ke gram stain gram positive gram negative å guo tå menye nä kä na nä ciähiana no ta mbåri na ng'ombe na thia må hianä re wa germs cia chlamydia rä tiguo må hianä re wa germs cia syphilis na andå arabu rä makorwo mathiä te mä aka mä ingä o ĩtano no imagine ndagä tarä wa rabu kana ndagä tarä wa gå thima wa radiology athiä te akarä kia degree ya mbere agacoka agathiä laboratory kana akambä rio na laboratory agatwarithia må twarä re thä na å yå tigagai kwä gå rä ra ndawa over the counter Wamira hau ke tũingĩre haha ndagĩtarĩ harĩrĩ ndona njamba ĩrĩ na ciũria cigana ũna no iraingĩra ndenda tũingĩre haha ndagĩtarĩ Inyathio aria na nĩ harahanĩka mũno atĩ ndaigua maũndũ manjikarĩra ndenda kũinũka ngome hau gĩtĩ-inĩ na ndinde hau ngĩkĩra TV gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ amwe arĩa tũraragia nao makauga we akoretwo na gĩtoro gĩtarathira gĩtoro kĩingĩ gĩtarathira ũngĩ akauga kaũndũ kanini nginya mwana agũthithie mũrango akang'ũrĩka you know mĩrimũ ĩno ya gũkorwo na it's happening everywhere tondũ nĩ thĩ yothe to Kenya kwĩna finance bill no igua mũndũ gwĩtwo Biden nĩ arongeire another 3% and yet US are the most heavily taxed people haha naho atĩa ndagĩtarĩ nĩ kĩ gĩkĩ kĩraingĩra arũme kahora irabu thikũ ici itirĩ na andũ tumathaa tũ twa kuma thaa 2 nginya thaa 6 matirĩ kuo imwana nĩcio igũkũ du no arume akuma 35 kwambata me mĩciĩ nĩkĩ mũndũ ũyũ arenda tu o kũma gĩtĩ-inĩ aikare hau wa ndaigua gũkĩra mũthenya ũngĩ gũthiĩ wĩra kĩũria kĩega no Mike na ũngĩrora mathĩna maya maingĩ maranjirie covid post covid era rĩu ĩno nĩyo twĩnayo na post covid era nĩ ũkĩte na mathĩna tondũ one economy nĩ ciathũkire na guo igato Kenya biashara nĩ ciathũkire na biashara ici nyingĩ ikoragwo igĩtongorio nĩ athuri na athuri akĩrekeka arũme anake atumia kaingĩ magĩa thĩna nĩ mahotaga kwaria arũme marakinya handũ magakira na thĩna ũyũ manjia gũkira na thĩna rĩ mũndũrũme kaingĩ agĩa na thĩna rĩ he few ways adiraga nacio number one inside mwĩrĩ wake testosterone ĩrĩa ĩtũmaga atake risk ya gũthiĩ kwanjia biashara ĩyo ya gũthiĩ gwĩka maũndũ make rĩ nĩ yanjagia gũthiĩ thĩ na ĩranjia gũthiĩ thĩ tondũ already ena a lot of stress hormones the cortisol levels ciake nĩ ciambatĩrĩte mũno cianjia gũthiĩ igũrũ rĩu kĩrĩa mũndũ ũmwe kwanjia gwĩka nĩ egũtuĩka depressed nĩ kwanjia kũgĩa na thĩna wa meciria aingĩ manjagia rĩngĩ ũkona mũndũ ndaranyuaga nĩ anjia kũnyua arĩa angĩ ũkũigua rĩngĩ mũndũ nĩ anjia gũthiĩ na kũgĩa arata aingĩ akuonana kĩmwĩrĩ na nĩkĩo ũraigua rĩngĩ nĩ ekwanjia kũgĩa mĩrimũ ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ na nĩkĩo ũrona rĩu yanjĩtie kuongerereka stress nĩ kũrehe multiple sexual partners sex promiscuity harĩ arũme tondũ mũndũ ũyũ kĩrĩa areka nĩ kũgeria kũrelieve stress yake na so kũgeria kũrelieve stress yake athiĩ gũcaria a lot of partners tondũ in a way nĩ arageria kwĩjustify ndirio kuona maundu mathuka na agacoka riu ri over time ne gukinya handu egusettle na nje gusettle ri niguo kwanjia kugia mirimo ya meciria na actually mirimo ya meciria andu aria ingi arwaru ni arume kiria mekaga ni guthie matathi ya thibitari na kaingi ungikanjia guikara na mundurume wanjie kuona one mundurume oni arari mukenu muno na ndari na gikeno na ici dalili tukuga at least iraikara kindu wiki igiri more than 2 weeks nĩ ararĩ mũkenu no rĩu ndarĩ mũkenu mũndũrũme ũyũ nĩ arakoragwo mũndũ social atĩ ũgĩthiĩ harĩa tips no ũrakora harĩa akĩaria no rĩu nĩ anjia kũ withdraw tũmĩtaga social withdrawal maũndũ marĩa arendaga gwĩka ũkara mũndũ nĩ endete kũ exercise nĩ endete nĩ aranjia kũ withdraw ndarĩ na interest yamo anhedonia wakora mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ arakoma mũno kana rĩngĩ akwĩra niĩ ona ndikomete ndaire agakorwo the sleep pattern yake nĩ thũkĩte kũrĩa mũndũ ũrarĩaga irio healthy athiĩte wega ũgakora rĩu nginya nĩ araremwo nĩ kũrĩa kana nĩ ararĩania ũguo akanjia gũkorwo nĩ arathitũka kaũndũ kanini na tũmĩtaga acceleration yake ya marakara nĩ kuma 0 to 100 no ũkĩre tu akore cai wĩna ngĩ no ũigirwo hau no we ũrona cai na ngĩ no we ona kĩũndũ kĩngĩ na no ũkore nginya mũndũrũme rĩu nginya nĩ aranjia gũkorwo rĩu ona nĩ areciria kwĩruta muoyo
na unfortunately ya tugire majority of men mageci ya kwiruta mwaige nima accomplishaga that togwiciria nyekuya makinya maria magirire na keruta mwa yes na ndekegwe mundurume na drugs ukona arume aingĩ urona mundu anyuire mundu nginya ni ara jari nginya kunywa drugs ni ara gwika atia suicide yo ni party yo it's called we need to the slow death so kiria arume amareka ni kwajia marajia kurwara mirimo ya meciria being in a society dominated ni arumeri ona twituhi ungia hingirwo wera gondo karire actually ungiaririre ni ukuhurwo ni kurira rahurwo ni uria gwikire wahurwo tono warira so over time gukorwo ati uthomithitio kira ugaigua wathie kuria na ateta mutumia tenga ona ugaikanio na kuu muciari aratetago mutumia arateta mundu muka igwe so kiundu kiu mwana ucio maundu maya ri majagia kuma turia nini the way you get programmed igoke esejetie na that's why ono ngethie kundu ta US mirimu ya meciria ikwameire arume aire airo the black African Americans nio marwarite mirimu ya meciria arume gukira thungu to muthungu ni etikiritie kwaria kume kana kanini so now generation ya dagitari kiferi yari different generation itore yari different now we are coming to another generation ino iho riu ni generation igi ona tutarame understand wale to Gen Z ni Gen Z yeah. Gen Z no ri riu ri ni guthukite tondu one ithue ni tugiathire uguo waiga muraikarire the muraria aya me arata ngiri magana maigana ona Facebook thimu ici they have no social life mundu wothe wina teenager knows he kimiaka kiho gikinyaga teenager ici ni ta gucia out of the society igaturaga bedroom igaturaga Facebook ati mena arata igakoragwo post imwe marekira ukarigwo what is going on so mwana uyu ni hindi yo ni aje kurwara mirimo ya meciria no na ithue tugakorwo twina ndina mwe turi aciari na turi family na kaingi universally ajeria uiguaga kiundu tariu andu amarajia gukoma giteini maundu manja uigua hey we have no idea tutiroi mundu ucio ni murwaru aragithekaga guku arakiaragia guku it's because ekiraga face ingi tari yake ni I would say igiugo ndo umwe arume one majie kwaria have your confidence mundu mungeria maundu maku arume majie kurira if it helps okay na mundu rume wothe okorwo wikarite hau nduri hobby oruga arire takarire king'ang'aini ehithe you can actually ona ngirira arume-ini aria menduguri that's how help comes yes tariu akorwo ni uri group ya kiama gia athuri ri angikorwo ndungiaria mathina maku hau iyo group ndiraguteithia it's useless no kuria nyama muriaga no njohi munyuaga if mutiaragia maundu maku personal atumia mathie micemanio yao ri hau niho mutumia imaga akalma hau arugite agikinya muci araruga ngima hau agiinaga gataci ni akenire mathina make ni ekire atia so what we need to do reu ni to move to another level tariu ri ciana kihige akwa no ndutire hako ina we kurutira hako gikuini ndakira gioka kuri ki kuri athuri gukihakanirira etiguo angikorwo ndirakihakanirira gikerwo mundu rume ndariraga na gwaku ni gwaku ki whatever all this then nitura mislead another generation that is coming because this generation dio yoguo na this generation ireretwo ndungi we need gucioya tucioe like a school ni moke no ruwa thomithio na the first thing we need to talk hari mundu mothe ni ugima wa meciria men are sick na nikio ungimona magiuka gutire mundu rume 90% ya rume aria wonaga na lifestyle diseases so we speak it mirimo ya lifestyle mikarire itu mokaga stage 3 4 okorwo ni sukari higo ni nguthe okorwo ni pressure ni ageire stroke okorwo ni ki tondu woria tuoni we have to change it let the boys cry and men should talk mundu rume ndakeyumie after all you are human being leo na mundu wetu Paul Wainaina kauga Mike ambia daktari ukiambia watu shida zako
they use that, what you tell them, against you. Ajabaira ndaigua ndaitare uga haiko hakoni cia guka kwirwo rugama tiga ne ngwajia gwitia hako cia kurira andu mandehere tugenda ituika cia ria hako cia kurira hari handu hau urokira Mike teneri na o mundu ni ari utene wake ri ona muthuri ta nie ngithie handu ri ndiatigaga mwana wakwa uria mukuru ona korwo hena thuri ri ni kwari uthie na mwana nigetha ambiririe ku accept gwitikira na amenye culture guthoma ngatheti muira nyingire guku ndakora mutumia urakuire gwitu thikai akwira handu na ndamenyeke hakuhe mieri kihiri mieri 8 mieri kenda 9 months ngui yake goka igaikara haha tondu nakuo ni kuria kuirigagwo biu igakwira haha ri nguku ciake 20 ri o haria nguku yari igakwira ho ni hau twirwo ni ndagitari wakora skeleton cia nguku 20 skeleton ya mutumia na skeleton ya ngui hau na rumeri turerwo ni wahote no he mundu haho ukindite ta ndegwai uroria atiriri ndire ni wagirirwo ni gukinya hindi utige kuhingiriria mathina maku mucuba-ini na kuhinga na bota ukoya didi ukoya mathina maku wekira ugacoka ukahinga no ukahinga na karaga thiini gakoko weka uguo ri nduna solve mathina urerwo atiriri generation nino ereto G kana ereto Z kana ereto do Gen Z generation Z ni amu isopi riu ino ri ni kugwa tondu wa riri ona maundu maria maragerio ona kundu ta America kuria riu tukigerekanagia nakuo tondu nikuo guthiu na mbere na ndiu niki giatumire ndagitari Njenga ore kuo na niguo andu kura ndorire kwamba kuikiria no mucie still no mucie no ri coka kuo ndiriri niho haraingira ati mundu ucio tondu ena nyamu iria tutinda tugithomithio ni ndirito yura enda artificial intelligence AI ni atiga gutuika human being ni atiga gucoka gwika maundu maria mekagwo ringi ona ti kanitha ringi ni ungoma ni athie na ni matuikaga very rough and very violent ukaigua tariu muthi ndaigua ta he muthigari woraga andu 6 twa ndine igana magikua mundu ucio ungimukinyira ni uguo riu turerwo ni ndagitari na game imwe iria ingituma depression iyo na violence na roughness ati aririo ni mwana ri ni ekwenda kumugutha ikobi aririo ni mukari ni ekwenda kumugutha ikobi ucio ni mundu ina depression na inyu atumia mumenyerere muno inyue tondu atumia na inyue ni muratuthingirirĩa na kuu ni guthoria ni riri na harika joku kamikagwo kamikitwo riu miaka hakuhi twendi ati ni twathire China twageire ibandi atumia ri nao mona mundu ni atinda giti-ini ri ona ni ekumuria we ri wi mundu rume thaa cigana marikia gutarwo ri wi utaragwo namba cigana riu no igua mutumia uyu nake ndarateithia mundu uria ona kuma hau athie akamucuke kuri aratao mundu ni athinire mundu atindaga hau ni akigire ni arwarire unfortunately ani hagwetwo na ni ndihonete nacio pharmacy ni irendia antidepressants over the counter dawa cia gutuma utige kukiga kuu mutumia athie auga muthuri wakwa ni akigire kana owe ni egukira agathie gatuka-ini akauga nie ndirakoma kana ndirakoma ciakinya thaa 9 ngagurumuka ngaremwo ni gukoma hindi ingi riu ni kuonania atiriri ona home ni ciaku ri ni ciathogothanire kwi home ni cia gukoma iria twitaga circadian cycle ri wagirwo ni gukoma wega uhinde toro mathaa 8 utegukira ri ni athorojanire irathorojanio ni lifestyle
ayo gathorojanio ni mirimu na we kaingiha muno na mirimu yo ni muri tuhe kahinda twina ndagitari tumiaririe tucarie riri organic causes origin ya mirimu na niki giatuma kuhiane ta kwina riri na kwina outbreak ya diabetes umuthi tabarira umuthi ni kwamba kiondo ni kiondo turaba kuo ni tuguthi tabarira ingigi kana ithatu kwagia outbreak o mundu athi guthimo gacukari ni kaiguru o mundu athi guthimo ka blood pressure na gutire kindu kirito ndira mundu gwitwo ndirito wa ihura to korona blood pressure no korona cukari no korona thina tondu indo icio nacio cieri guthondeka blood pressure wega na dawa iria njega na iria itari ma generic ma kungania iria itari fake kwi goro muno kindu ki goro muno uthondeka wanyitwo ni cieri irehage murimu ucio ngi wa kwaga kuhotana na mutumia waku tuge libido gaikuruka heki uge aturirwo ni ndirito wa ihura gitagwo mandacio magaikuruka mundu akahiana ta uyu menake guku ririri akahana tari mwari wa nyina na riria ona umagara na hau ri ureta rugiri ni mukira wa rugiri ri ona hori hakarigoya asari akamuti agaikara thi keru mundu cio ni uri coka mucii na riri na remote atinde akirorera mbica menyererai tigira athie akarandoro ndu riu na kuria nja nakuo angithie maita meri akiugaga ni kunoga akiugaga anga ndiwe ni kiaga ni kwaga toro anga ni nduri ni kuingatwo tondu uria nake areheire iremithia ni arega gucimba uria kwagiriire theci ni iremirwo ni wira no ngiona ikirema kwene gwaku ciaremete mbere riu na mahomoni ni mathorojanire riu mundu uyu ri ni undu wa character uri ona mirire ni aremererwo ni undu wa economy na ni undu wa uria mwiri uhiana ni twerwo horo itagwo nyamu itagwo cortisol iguikurukia rutambi kwi homoni ingi ciitagwo melatonin na ingi ciitagwo dopamine na ingi ciitagwo serotonin ciumaga mutwe igatuma ukene the feel happy hormones nduraciona tondu nduraria wega riu ri in the confusion ri mundurume uyu ri agia na mirimu na agia na ndwari na agia na urimu acoka nyumba very unfortunately na nitwero haha ni ndagitari very unfortunately athuri amarika maitu ri mathiaga na kuu kahua-ini kana gutwira ng'ombe kana agathie na kuu uguo agetua busy kana agathie gucerera uria ungi aya generation ici ri ni kwihingira na thiini ni guthie njohi-ini social media iguku social media-ini akagia na arata agi makiri na makiri na ndamoi ni kumona monaga kiini na iretu nawe ni ogi na twagu Kenya athia kaia nginya mbica ya muiritu ungi muthakathaka kumucinda akagambia haria social media-ini agagwita agakuonia nawe wa mirora ri ukagwa na ki na mbica riu mugutura mwaragia na gutiri kindu kirauma haria gatagati haria muico-ini ni irageria kurehwo nyamu icio cianyui na cita cianyu tondu ithuĩ tutirahota bitcoin na nĩ njigua ta ndĩritwo na thire na kũu mbeca icio ciaregire mbeca cia manoti na ikirega cia maciringi cryptocurrency kuri megũtũra mothaga ukona mundu nĩ atuĩka addicted na gũtha na nĩ addicted na gacohi ukire othari ona haria athie atiruka aria kanyamuri atonyia njohi-ini atonyia ndawa-ini cia kurebia na haha niho njugaga atiriri nayo ministry ya health ri Pharmacy and Poisons Board iria itagwo iria riu ikaga vigilance ri pharmacovigilance ri nao mokire morure tutige kwenderia ciana diazepam na codeine kumbe ni ucio ukigwetengi turamona guku makinywa nyamu icio na mutumia okaga twira ihi my son tugikiria my son aoka twira my son ni mundu wina miaka 25
oka mucie na first and foremost miaka 25 no ari gore kati ya mucie ndio to igatirwo tene muno oka mucie mudo ni ndona ni anyuete ni muri upio no mudo daranuga joy no ni agegearire up until damu athiorore so suveo ya soda aroka akuwete suveo ya soda muno guthikorora mwana kanyua diazepam na kodei ikahiho igekiro she ingigetwo anga cosmos ingigetwo atia cimaritwa na ndaiguire makira na atiriri akwira uri ungi atiriri na ndioho makorani atiriri wina data riu ri mundu ndari thimu no ndari thimu na ni marohoya na data koguo tumenyerere na turore tondu ndawa icio nacio ri ndawa cia blood pressure ndiritu iria cia kawaida iria tuga traditional ni cikurukagia madasho koguo madasho maku maraikuruka ni blood pressure maikuruka ni diabetes na maikurukio ni ndawa cia mirimu iyo yeri ugamira hau ndagitari Drona Jabaira ena ciuria kiheri ha naho hena ciuria nyingi muno please let's discuss prostrate ni 11 months tangu muthuri wakwa atige guthoma kativa inaweza kuwa shida yake ni nini ndiraigua taigi una rogiri niguo arauga utithalekagwo Hanjenga and Derito together with the doctor Amwai from Karatina I agree the power of man lies in his testosterone ikipungua juu ya chakula kukula chakula mbaya na no exercise urume wa muthuri ni uthiraga ucio genake akoria Hanjenga nimejifungua a baby boy how will I know it's okay private zake ziko okay na hani gonete ogirauga we murega nyuothe jitagwo Jeff Kumana Ikuru testes yakwa imwe ni aibire alafu egethira hinya wakwa no wasokire thi muno ni atia ingeka ucoke ici no ciuria ni nyu muratwandikira 2244 ni namba itu ya SMS reke tuthi na mbere na kwaraniria tondu nikio twi haha mundume wothe ona uma na hauja mwetei mwirei acoke mundu wothe wi handu hegwitwo kamukawa-ini handu muranyua gacai ongerera volume no twire ni hamuri niguo to make sure ni twariria arume kumanagia na guthie na mbere tabara yake muri katoikeria Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oga Alejandro, Ogao, Masene athondekere kaniro, ambĩrĩria kĩambĩrĩria, arĩkagĩrĩria reparation kũguũrĩrio. Githĩ nĩ gwĩtua ndũramenya, ũrenda gũkana mwana nĩkĩ? Githĩ nĩkĩ wewe ũkithagia tene? Nguo ciaku nĩ ciaku angari, nĩ ũroka kũnjũria ũhoro wa nguo ciaku nĩkĩ ũranjũrĩri we? Masene ũngĩkorwo ũrutĩte nguo ciakwa wardrobe-inĩ tiganie nawe. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ni kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office neito Roiro Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhorere thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Usitie shaka. Mwenyezi Mungu ndiye ngao yako kila upande. Kwake utapata fahari na ushindi. Mulilie tu kwa sauti na atakusikiza akiwa enzini. Kwa mapenzi yake utapata amani na neema yake itabaki nawe. Mwenyezi Mungu anakulinda kutokana na maovu yote yanayokuzingira. Baraka zake zinakuandama. Dial *811 276# to get Anakulinda. Ciehanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Ogwo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tugũikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Iria tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound. Njere tugaga ni gacicio ka ritho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithia uhoro wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro, ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria. Ithimi cia pressure ya iguru yagirwo guko ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ njamba ira ciuria ni nyingi muno guku. Uyu arauga hi Mike wangu akona pressure na sukari na ni kiumba ni kiuru muno. Shida ni nini na hukunywa glucomet. Njamba ira rĩu cio wame ajakadari kana by the way no gatũrĩa rume atiriri mwaka gathira matari athime no nandire mwega mwaka uyu gathire roka Riu ndiye jaga gutwe solution ni riko tondo jaga ni okite riu we no riu araiga go heho July etiko ni na ni July ni hetoku ndire ke kugo ni njereiro na heho no tikirekanire heho ya bathira tugakie hita mwambiririe na kuga atiriri aikorwo hari andu aremi ni arume guthie thibitari ukiona agithie thibitari ndarathie guthondekwo murimu uria ni murimu wa nena ni ugithie stage 4 ndio horobere jekara jirate ati ni nguo hucuka na jakiria thagia kirio koina mani utokinya mundu akirute nguo no nginya akirute nguo no ni tukwa murumu ni tukwa no nginya rumu e womo riu hari hatukinyite kaundu kiuria very basic to no igore magicokereria no magicokia utwire atiri
nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ wonaga arume marwarĩte na rĩrĩ arume nĩ marĩ hũthĩra toguo toguo nje ngokaga gũthimwo kana ũguo ndĩroka rĩ ndioka tondũ ndĩ mũrwaru no nĩ ũhoro wĩgiĩ review ya mwaka oka ũkarorwo arume rĩ nĩ marĩ hũthĩra gũka matarĩ arwaru tu moka rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ũrona nĩ ngĩanyitirwo korwo nĩ mokaga review ya gũkĩrorwo ũguo atarĩ mũrwaru haya ona toguo nĩ ĩrĩkũ ĩno ũrona atĩ mĩrimũ ĩno rĩ ĩno nĩyo gĩtaro gĩa Mount Kenya arume a gũkũ gĩtaro-inĩ gĩkĩ gitũ rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ tũrarwara kĩũria kĩega mũno tũgũkĩnyita step ya mbere twambie mũtumia ũyũ ũrauga mũthuri wake ena pressure na ena cukari na nĩ kĩũmbanire you know the thing is just because mũndũ ena mũrimũ wa cukari na pressure ti kuga atĩ ndarĩ na libido yake na hinya wake wa ũndũrũme na so could be kaundu karia karehire thĩna ũyũ wa cukari na pressure tondũ nĩ lifestyle diseases irĩ nĩ kamicirwo ũhoro wa rĩngĩ ũgima wake wa meciria na so kũmba na gũkũ rĩ it's probably from the stress ĩrĩa rĩngĩ maũrĩa make kana maũndũ marĩa maramũgia cukari na mũrimũ ũyũ na agakorwo rĩngĩ hena kaũndũ so this gentleman kuria thia ũhoro wa cukari na pressure nĩ kwenda kwarĩrio ku-assess the mental health ũrĩa ikarĩte tũgĩũka kũrĩ kĩrĩma-inĩ rĩ niĩ first of all mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ nyonete na arũme one nĩ hinya wa ũndũrũme nĩ ũthiĩte thĩ toyo mutumia karauga ni 11 months tangu aache kusoma katiba nini inaweza kuwa shida yake drive ta igiroga rugiri so ni yahota gũkorwo mũndũrũme ũyũ rĩ number one thĩna wa meciria gũkorwo mũthuri ũyũ rĩngĩ na depression mũthuri ũyũ rĩngĩ na stress iramũgia na itirahota ku address ũrĩa kwagĩrĩire number two no akorwo rĩngĩ ena cukari kana pressure ici tũrarĩrĩria kana rĩngĩ ona nje gũkorwo rĩngĩ na thĩna wa prostate tondũ nayo yanjia gũka nĩ irengaga mandaco na you know what this gentleman needs this is the opportunity handũ ha rũge rũgiri rĩ acoke thutha hanini marwe harwe no hamwe athiĩ thibitarĩ ona what I've seen atumia arĩa ogĩ magĩka rĩ mambaga ku prime mũthuri ndwara no igwa rĩ mũthuri aroka thibitarĩ tondũ aroka gũtwara mũtumia through that mũthuri ũyũ nĩ athiaga ahũthĩte na kũmenyera na agoka kwanjia gũcekwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ingĩhĩte nĩ cukari ingĩhĩte mũno na pressure rĩ na cukari iraingĩha nĩ ũndũ wa lifestyle nĩ ũndũ wa gũikara under stress nĩ ũndũ wa kwaga kũhiana ta kwaga toro na maũndũ maya na kwaga exercise kwaga time yao na ici cioka rĩ iranjia kũrehe thĩna wa higo ugakoraga mũndũ ũrĩa gũkũ bara na stage ya higo yake actually tigiti hanini mũno anjie gwĩkwo dialysis no ndaramenya tondũ rĩngĩ mwĩrĩ wake ũikarĩte in this state for a long time nĩ tũranjia gũkora especially okorwo nĩ vitality ya ũndũrũme ĩrĩa tũretwo infertility ĩroka ingĩhĩte mũno gũkũ kwaga toro na nĩ ũgwati mũnene mũno kwaga toro ũngĩaga toro thikũ cigana ona over time kwaga toro whether you like it or not no ũkũrwara mĩrimũ ĩno ya lifestyle diseases na nĩ tũracoka ũgakora mũthiori ni for some reason na andũ aya waria you know the funny thing na generation ĩno ĩretwo Z no tũrarĩrĩria ũmũthĩ rĩ na ndikwĩra define o kuma mĩaka ĩrĩkũ rĩ nĩ atĩ urakora mũndũ cukari ũmũgiĩte nginya rĩu arorete kwanjia gwĩtheca pressure nginya rĩu nĩ stroke aragĩa prostate mũgiĩte nginya na prostate cancer stage 3 stage 4 no oria rĩ there is none history ya family yao kamuria baba wanyu nĩ arĩ you know the hatirĩ so mĩrimũ ĩno ĩroka ikanjia na gũkũ thĩinĩ na mĩrimũ ya ngoro ũkaigua mũndũ araikarire thĩ ũguo arakua nĩ gũteng'era arateng'eraga arakua nĩ you know mĩrimũ ya ngoro we need kwanjia gũcoka rĩu thutha we need kwanjia kũrĩ tondũ rĩrĩ arũme tũgũkĩanjia gũtuĩka atĩ tũtikomaga nĩ gũcaria tũthiyohaga mũthiori o hĩndĩ Ngai akũrathima na gakari kega na tũnyũmba twa gũkombora na kabiacara rĩ ũgakua gatiga ikĩrĩyo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ oi mathugumo tũikaraga na thuri njeka kwa mũndũ akiuga nĩ ndakurwo agecebia nao ndegũikara ningĩ ũkoko ũkora nĩ athiĩ bata rĩngĩ haya angĩ njega gwatuĩka atĩrĩrĩ mũnyĩrĩrĩ nĩ wakundera na mũndũ nĩ agwĩthugumĩra
arathuguma haha hakuhĩ haha magũrũ-inĩ na rĩngĩ nĩona nĩgũtatĩria ona rĩkia rĩ mũkona mũbuto haha nĩ wa witness ye tatwire tiriri arume na mathugumo tunyitanĩtie na ũhoro wa mũthiori tũkũrutia rĩrĩ atĩ mathugumo rĩ ni system mwanya mũno kuma reproduction rĩrĩa twathomaga ona twĩ primary ona twĩ secondary tweragwo digestive system gwĩkĩrĩra irio haha iria itanathĩo ikoimĩra na gũkũ tũkerwo atĩ nervous system hakiri na mũnyiginyigi na twacoka tũkerwo reproductive system reproductive system ithiaga kũhutania handũ hani o kĩga kĩrĩa kĩhũthagĩrwo na gũciara rĩ gatuĩka nĩkĩo kĩhũthagĩrwo na gũthuguma no nĩ ciaingĩra na kũu thĩinĩ nĩ tofauti ithiaga igathiĩ parallel kabisa rĩu koguo mũndũ icio rĩu nĩ ndariri icio ũragweta rĩ nĩ ndariri cia mũndũ ũkũgĩa na mũthiori wa kũimba ngaĩ ĩyo nĩ very important gakaĩ kau wĩra wa ngaĩ ĩyo nĩ ũrĩkũ number 1 mũndũ ndagũkorwo rĩ gĩko-inĩ gĩa kĩhiko na atĩ athugume oro rĩmwe number 1 ngaĩ ĩyo rĩ ũguo woiga hau ambĩrĩria rĩ tondũ tũiga atĩ harĩa nyumĩrĩra-inĩ urethra-inĩ nĩho hinya wa ũndũrũme ũriumĩra na no mathugumo ariumĩra no harĩa igayũkanĩire rĩ igeka bifurcation rĩ ĩno ĩkagĩra mathugumo nawe no ĩkagĩra hinya wa ũndũrũme nĩ kanyamũ-inĩ kau koguo nĩko kaugaga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ona angĩkorwo wĩna mathugumo maingĩ atĩa na nĩwarũgama ũkerwo atĩrĩrĩ amba ũhinge mathugumo nyambe ndĩkie kĩ gakaĩ kau nĩko kanyamũ getagwo ejaculatory duct ke kanyama-inĩ kau gatwaraga ũhoro ũcio kũ mũtwe gakarũgamia akauga ngoja ona president agĩkiuma mĩtoka ĩno ĩngĩ ndĩkĩrũgamagio koguo rĩ ũngĩũrũgama ũguo ta mũndũrũme rĩngĩ ona ũgũikarĩte hau gĩtĩ-inĩ tũkuga kana uma ũrĩrĩ-inĩ mũtimia waku rĩ kana mũndũ ũcio ũngĩ rĩ agera hau amwona ndĩthĩ ũngĩona ũrathurutia kana ũngĩona na maitho kana ũigue na matũ kana ũhutie ũguo kwarara kana mũhutie ũguo rĩu bendera nĩ eka atĩa thurutia nĩ yahũrwo hĩndĩ ĩyo rĩ nako kanyamũ kara kaugaga atĩrĩrĩ amba ũtigane na mathugumo weko nja mathugumo rũgama gakamba na warĩkia rĩ ũkaheo ndagĩka cigana 3 ũtarĩ ũraigua mathugumo ta mangĩũka ĩyo nĩ gĩtũmi kĩa mbere kana nĩ wĩra wa mbere wa kanyamũ kau kũhoreria makũmbĩ rĩu kũbanga president akĩhĩtũka na mawĩra maya mangĩ megũthiana na mbere barabara-inĩ ĩyo rĩu makamba makaigwo kando namba 2 hinya wa ũndũrũme rĩ mũndũrũme nĩ gũturaturaga every 65 about 2.5 to 3 months agatura spam njerũ tita atumia rĩu rĩ ciaturwo ciaiyũra handũ hetagwo seminal vesicle rĩ ciaiyũra ka nĩ ciendaga kũrutwo ona anake aingĩ managĩka onawe onani ona tondũ nĩ kaiyũrire na ndarona gwa gũita rĩu gũkũ rĩ gũkamwĩra itaita eheraheria akarote na mũndũ wa mũthaka mathomaga nake agĩka atĩa rĩu nyamũ icio harĩa ikoragwo cigĩtwo rĩ itingĩigĩka ciĩ nyingĩ kĩvolume tari ta 2 koguo ti ikũmbĩ inene nĩ kanyamũ getagwo seminal vesicle kanini koguo ĩkĩhĩtũkĩra ho ũguo ikĩhĩtũka rĩrĩa irauma rĩ karĩa nĩ kacidaĩriutaga harĩ ũndũ twaugaga atĩrĩ na Gĩkũyũ tene kũringĩrĩrio ũcũrũ ũcũrũ ũngĩmata mũno nĩ ũringagĩrĩrio koguo nacio nĩ iringagĩrĩrio igatwekurwo nĩgetha ikinye na igekĩrwo hinya na igekĩrwo irio na igekĩrwo protection nĩgetha itigakue igĩcoka gũthiĩ na ng'endo iria ithiaga rũgendo rũnene mũno tũmĩtaga difficult journey of the sperm cell namba 3 kanyamũ gaka rĩ toko ka mũndũrũme karagĩtũma nĩko karadistribute ũndũrũme rĩu rĩ
na kuna mwena uyu ungiri kwina mathugumo riu ni system tofauti mathugumo ri no moke narua angikorwo wi murwaru to cio riu ukugaga ati ni arathuguma maita maingi nena giko kirauma ena tumahira yo ni cystitis ni riria thungi nayo yagithuka yarwara thungiri ni rwaraga ona ya thuri ni rwaraga na thuri ndamwira riu tondu twi haha na ni tumurikitwo ni kamera ndamwira atiriri to atumia marwaraga kadida to atumia marwaraga gonoria to atumia marwaraga chlamydia utindaga ukiuga ati thie na kuga thondekwo ni ndagitari ucio wanyu witagwo kibe ke mbeca icio mutwarire nie ndire murwaru mundurume ni arwaraga na agatura na symptoms atari na symptomless na ni arwarire ni atogotire thungi koguo ni system ya thungi ningi inyitanite na higo nayo system ya guciara ningi inyitanite no guo turauga seminal-vesicle no he haria cuka igekate ikanyitanira namba ithatu hari kaundu karathie na mbere na kagwetwo ni ndagitari erectile dysfunction erectile dysfunction ni ukiinuka ri ni ukwihariirie ni ukugite ni uguthie uinuke na mugithie ngwataniro na mutumia waku ukageria gokire wagathaitho gakahurithia nginya mwaki na kuhurithia mwaki ona ni mahitia nigetha atika nari gakarega ni gakuire ni gakarigoya riu ri ni wega andu mamenye atiriri ona testosterone ri oho ri na hormone iria tukugaga cia gutuma wende kana hormone cia wendo ciho ri mirimu ya ngoro cardiovascular ni raithi muno ukorwo murimu ucio ni murimu wa ngoro uronania dalili na erectile dysfunction okay rekia nikinde kiuria ciuria iro erectile dysfunction ri ni haria karigoire ringi ona no karigoe uremwo ni gukira kana no ukorwo ugithoma gatiba niguo aramita hindi urathoma gatiba ri kagwo rimwe ta rutambe rwa tawa wanyitira toke nithire toke nithire kana rutambe ruhorokere rutambe ruhorokere o rimwe na gutiri kindu kiuru to hare twambiririe ha Musa na Abirahu na twagweta uhoro wa mundu gwitwo David ta rutambe ruhorokeire riria wi wira tokori kinwaririkana mathiri nite ona mo mari oho heka chemical getagwo nitric oxide karutagwo ni mwiri na kaumaga irio-ini nikio igua andu makirana atiriri no rie kungumanga kanyamu kana getagwo pomegranate ukaigua andu merana atiriri no rie kana gatune getagwo atia beetroot wikirirwo irio-ini no rie riri no rie mbegu cia marenge riu ri angi riu marerana ugithi haria ndugathi utanyuite shoti toti ciganona ni agwa ucio wa toti ni agwa toti atuka ni kurorora thakame caikaga uguo ona Shakespeare na ndakiri mundu gitari ri ari mwandikire augire atiriri njohi icio na karia kamata gakoragwo ho ka black ri ndigukaga weta ritwa ri tugaga ati wa gutha twirite ni guthi kuhota arai ni gutuma mutwe wende but it takes away the action wathie kuria no kurigoya koguo tukwaragia uhoro wa riri kumenyererwo tondu gakae karia kangirwara gakae kau ni tukaroraga muno gakae kau getagwo prostate kangirwara kana kaibe benign BPH kana karware kundu tugaga prostatitis kage na germs ciambata ithie ho igacine kuge na inflammation kuu thiini riu ona kuo ni kwarema koguo gakae kau ri ni kamenyererwo muno na karoragwo toguo kuinamanio kuu kwa nderitu atindaga kira magithaka haha na njenga igiriri ni very important gakae kau gaikaraga kiroragwo tondu no karehe erectile dysfunction ko kenyewe ona no gakorwo gakionaniriria murimu wa ngoro kendindire hau muno ni dalili imwe ya mirimu ya ngoro kana miberethi ya thakame kugwa rimwe gakaikaraga kigwaga kana wi giko-ini gakagwa rorwo ka BPH benign prostatic hyperplasia or hypertrophy gaikaraga kiroragwo riu kindu kiria kingi ri tukugerete muno horo wa meciria ri
tondu ni turenda homoni nacio cikorwo kuo na ni turenda arumeri ne mari problem wingi nene muno ya mirire arume wona gwoka kuria ri athia either akaria nyama cia emu ndu riu na ithuĩ mukiri na guku na tai mahu mani mahungu mathagiro nyama cia emu na mitwe na akauga na unjikire gikombe gia thubu akarianiria na ngima na nyama cia emu ageciria ni aria aca akire umwe njui anjiraga weri era kamutwe gake kamutwe mutwe tukiharagwo gwajo gwatherukio akaruta ngothi ya iguru riu gothe ri nginya maitho nginya top ciothe igakaragwo akareherwo tutikumumena no ne acoke aikie tos aikie riri ekeikie manyamana metagwo ma spinach ekeikie ma broccoli hau ekeikie nyanya andu maguo maratonga matarakiria ta mburi ithe ndiraigua riu ucio riu ukoragwo ari mutino mwana witu ugetha oriri twaingira ri ukahingirwo cukari ukahingirwo haria ona haria mundu ni eragwo thie kahora tondu ungigatha muno ona ati no eragwo riu ndege ni ukugirio ni riu ri mirire ni very important na arume na muikare mukimeraga makaria ngucio ni gukorwo gitwira atiriri ona horo wa kuria ri niguo tukimprove ri ndagitari ta njira atiriri ona ndagitari kinothia kindu kiu gitagwo check engine ati mundurume ri kiga giake rucini no kimwire ka ni murwaru ka ti murwaru nima especially and unfortunately arume twetagirira tugokirio ni ngai hoke atwire riu thie thibitari no mwiri ni ukoragwo gicommunicate hari ithwe mwiri ukoragwo gicommunicate through dariri na dariri ici ni ta icio raigua riu ringi ukaigua horo wa kwandika mawatho ni wanjirie kurehe thina na ungianjia gukorwo na thina ucio ri ni hari one of the characteristic ungikona mundu ukiraga utuku ena erection no ajia gwika kiundu kiu ikora kaingi ucio akoragwo ari thina wa meciria mundurume ni agirirwo akoma toro mwega tondu what has been shown ni ati ungikoma toro deep ukome ukirio wi toro deep ni hari nyamu twitaga luteinizing hormone surge iteithagiriria mwiri ku produce testosterone wona wakoma yambatire testosterone ciaku ni ciambatagira na ciambatira ri mundu ni ukiraga rucini na erection agenina wiki imwe igiri uguo ukora mundu uyu kana ona na ni agirwo ni ko few times a week no ungiikara ugakoraga ai rucini ndirokira ai rucini menya hena thina that's always libido egithie thi sex drive egithie thi kuremwo ni kwandika mawatho gukira ukiriagwo ni mutwe gukorwo ndurahota gukoma kana ni uratinda ugikoma kana ringi ukaigua ni watu ni githuri mwiri waku ukaigua mundu akwa I did understand niki kurathi na mbere those are all check engine na andu aitu tiga kuingira pharmacy thie thibitari iria iho ini hospital ona cia thirikari wambi ocekwo nie njiraga I always tell people ndukana kene ni waheo dawa kena no wacekwo oko no wacekwo na no warorwo ri heo dawa no gondo ceketwo anduroretwo especially dawa icio cia mandaco icio tukanywe tondu ngoro na uhoro wa mandaco cinyitanite uguo heide kemwe tuikirie tuna arua niguo tucoke twote rikana turathi na mbere na kwira ndeto ino ni tuthi tukimiaragiriria o kahinda thiini wa tabarira ya kimuri ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithwe ni ceceni ya Inooro TV tuikirie coke kahinda tari kunene we mwega mwiroreri ngakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kuraya na muciĩ Jabi wa Njaũ ngoro yake ukumikora haria thikaro ndiigitwo haria gataga ai tũngĩkĩnjambithia ũguo moro wa njarĩria no ngene rwĩmbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete kaĩ warĩ heartbroken inotheke
ngoro yakwa icanjamuke tuthia kuraya na muciĩ ni tukiria hungi ohoro wirorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook. My name is Elias Gassanali. I'm the director of King's Developers. We are here today in King's Boma Estate. We are building 1,050 houses in partnership with the government for the affordable housing sector. We are consisting of 3-bedroom houses, 2-bedroom houses divided into 3 sections, and 1-bedroom house and studio houses. So the labor force we have around 800 people working on site right now. A majority of the workforce is from the Ruiru area. Majority of all our materials, construction materials, we are sourcing them, all of them are sourced locally. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga 295 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerera Ruiru town Greek Towers first floor kana tuhurira thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Mobile wallets ni itaidetie kuhuthia mirihire ya bills ta mortgages, roni, marihi ma nyumba kana rent na internet. So wakati sina float mimi ndio pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye biz na ikuwe non-stop. Enewe gai utadisappointaga gai mutunya marori gai woihoiro nitha wenewe gai utadisappointaga. Ungenda rwimbo ruru rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *487 *62# no rikane ati Inooro ni muci wa aini othe. Pratie na thimu yakwa cikuhanaine biu nie ndirauga ni sorry muno aria no sawa riganirwo ndura ni gacigana roka makwaria mama inoka tawashimani rucini mwana wa cukuru muiretu. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno ndakire ũguo ndeciria ũhoro wa mũndũrũme anga ndaiguĩra mũndũrũme tha mũno tondũ wa rĩrĩ ũririkane nginya mũgũnda wa Edeni awa nĩoete itunda rĩu na akarĩa rĩa mbere we nĩarĩte na akarĩa wega mũno na akarĩkia
niguo muthe Adamu agioka kamuhaia na itunda riri nduke urume twaria mutumia eriko nwe wamba kucama cumbi agikurehera haha irio githari ni kiega no kirikano kiandika kauga atiriri ati nake Adamu riria arire o rimwe ndetereire thiko igiri immediately o rimwe akihinguka maitho akianjia kuona menjaga Manita koguo mundurume ugakora mundurume hatikaine nene muno arume nio mararwara mirimo ya higo arume nio mararwara depression njuru muno nio mareyuraga uru muno ngiwa kwenda ugire ni breadwinner riu ngoko yarekia ngamba kurugira itumbĩ riu magagikomerwo ki ai ni breadwinner na ikara wega muno ngamiria igacemurwo atirĩ thugunde atirĩ ndagĩtarĩ twarĩria athuri ariko rĩako tũrerwo maragwa na gũkũ mameretie Viagra ngoro irahũra ta mbaruni na gũkũ rĩu ena mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ tondũ twerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ mũndũrũme okĩra rũcinĩ ahũre tharuti ĩrĩ akorwo ndarahũra tharuti nĩ arwarire rika rĩanyu nĩ mũhũraga tharuti gũthiaga atĩrĩrĩ kanyamũ gaka tũreta mũthiori rĩ na gĩgĩkũyũ rĩ na andũ mamenye kwĩna ũtiganu mũnene mũno wa mũthiori na igani harĩ wauga haha atĩ nĩ mũimbu kĩwaru gacoka gĩgathira gacoka gĩgathira he tamu hũthagĩra gĩgathira biũ na kauga mandaco make magacoka thĩ rĩu rĩ tũtigithũrane mũno tondũ ũhoro ũyũ wa kũgeria kũpromote kũrũgamia kĩga na ndawa rĩ wa gweta kiugo Viagra Cialis ciho nĩ kĩhĩri no mũciheanaga no nginya andĩkwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ tiga gũthiĩ kũheherera mwendia wa pharmacy nyenderia tondũ ũkĩgũtha bucket ũkĩgũtha ũgĩkua ndarĩ ho we mũhereire wamwĩra nyenderia kanyamũ kara ka blue kana kama kawaida keragwo kama kawaida kawetia kama kawaida nĩ gatawa kau ka blue the blue pill tuko tuigana nĩ twĩrĩ tukoragwo na nĩ hinya gũkũ depend nĩ hinya kena hinya ũrĩkũ kwĩ ka 25 milligrams kũrĩ ka 50 milligrams na kũrĩ ka 100 karĩa commonest nĩ ka 100 gatawa kau rĩ karĩa original kegoro ka Viagra kegoro rĩu tũngĩ tũdiscoveragwo kana tũturagwo tuge tũturagwo tũ generics rĩ nĩ twaikũrũkire tũgĩũka nginya ciringi 100 kamwe karĩa original karĩa original nĩ 400 karĩa original na rĩu rĩ gakĩdiscoverwo rĩ gatiadiscoveragwo nĩ ũndũ wa mandaco tũtigithũrane mũno tondũ kanyamũ kau rĩ nĩ gũkĩria gokĩragia kĩga no gĩtinagera na gũkũ tũkugaga homoni cia mũtwe dopamine serotonin nyamũ iretwo adrenaline nyamũ iretwo melatonin gatinageria na gũkũ nĩ kĩga gĩkire atĩa rĩu rĩ ona nĩ thakame tũmirwo harĩa gwĩkaga atĩ wathiĩ nduka-inĩ ũgetia gatege ũgetagwo gatege nĩ gũthiĩ rĩu rĩu rĩ gĩkaga ũguo kanyamũ gaka ĩ he hĩndĩ twagweta kĩndũ gĩtagwo nitric oxide nĩyo chemical ĩrĩa ĩturagwo nĩ mwĩrĩ nitric oxide na nĩyo tũkugĩte rutagwo kwĩ beetroot nĩ tũkũgwetete beetroot na tũkagweta manyeni ma mũthemba wa spinach na tũkagweta ona nyanya nĩ irĩ lycopene ona kĩnyamũ gĩkĩ kĩrĩagwo kĩnene kĩhiana irenge gĩtagwo watermelon na mbegũ cia marenge nyamũ icio ciothe cina zinc kĩrĩa irathiĩ igekana kũrĩa rĩ nĩ iproducer kana iteithagĩrĩria mwĩrĩ gũthondeka nyamũ ĩyo ĩtagwo nitric oxide nitric oxide rĩ ĩthondekagĩrwo na kũrĩa thĩinĩ wa mĩberethi ya gũthiĩ ĩyo ya haha ya gũkĩra rĩu nitric oxide yarĩkia gũthondekwo rĩ nĩyo gaka kaviagira gathiaga kagiria ndĩkahĩe ndĩgathire ĩkaingĩhio ũngĩhingĩrĩria rũĩ rĩ kakahingĩrĩrio ũka block exit ya nitric oxide
wahingĩrĩria exit ya nitric oxide ukareka recirculate rĩngĩ rĩ darutia o hau ĩkahũrithia mũndũ tharutia na nego ikaranga rĩu wĩkaga atĩrĩrĩ wĩragwo half an hour to 1 hour before gĩko ũmerie na gaikaraga on average mathaa maigana mana mathaa mana on average gakĩruta wĩra nĩ kũrĩ andũ mathigiaga na gagathiũrũrũka gagathiĩ na mathaa manana no mathaa mana na ge side effect ya rĩrĩ no ũrũgame ũrege kũgwa ũmĩtaga priapism ũrũgame ũrege kũgwa ũgĩkanona ũguo we tondũ tutigũkiuga ndawa ene ndĩkendio ũgĩkanona nĩ warũgamia na ndũragwa na nĩ waikara ithaa waikara merĩ o ũrũngie wĩna priapism teng'era tondũ ona nĩ tũcokete kuona rĩrĩ arũme makĩgotoka fractures of the penis ĩka ĩkagotoka nĩ ũrĩa yũmire rĩrĩ ikui titakũgotoka rũrĩmĩ nĩ araunĩkire rũrĩmĩ kĩrĩa kĩgwa ciĩkuo fracture ciake gĩgathiĩ ũgĩthiĩ kũrutithia wĩra rĩ gĩkamba koto haya rĩu rĩ nĩyo nĩ gĩgacoka kana nĩ gĩgũthĩnjwo rĩu kĩracoka na gĩtithĩnjagwo ũngĩthiĩ ũnyitĩte ũteng'ere mũno ũkore sajoni mwega rĩ nĩakũrata ndegũthiĩ anyite kĩmũtia kĩrĩa atĩ no kĩratirwo ta Kenya gĩkagwo ũguo ona kũrĩ mũndũ ũrengagwo akahuria kĩenyũ kĩrĩa gĩatinĩka akenyera mũno ũmwona ndathomaga atĩ enyerire guoko kwĩnja guoko anyitĩte kĩenyũ kĩrĩa kĩenyũkire kũrĩa mũthia-inĩ ũrauga gũtuĩka ĩni gĩkĩgũtoka ona kũgotoka ona gũtuĩka rĩ tota kamũtĩ komũ kaĩ kĩũmaga atĩa we githĩ gĩtiũmaga gĩkoma biũ na gĩkĩ gĩtinoma naturally gĩkĩ kĩũmithĩtio na ndawa kiumaga ta ihĩndĩ rĩu rĩ kĩũmaga ta ihĩndĩ mwaigua kĩoĩ ũrĩa kĩũmaga kinie kũgeragia gũtarĩria ndagĩtarĩ rĩu nĩ wanjikĩrĩria rĩu gĩa kĩũma rĩ kũrĩ wona kĩene kĩumĩte tondũ wa kiuga githĩ ndũ experiences twĩnacio rĩu rĩ wĩra wa mbĩagĩra rĩ ona itiadiscovetwo cia wĩra ũcio this is a side effect ciathondekagwo cia gũikũrũkia thakame mũndũ wĩna blood pressure rĩu gwĩcoka gũkĩnotizwo atĩrĩrĩ andũ aya tũraikũrũkia blood pressure ĩ na mainũka rĩ magatwĩra hai na kaĩ blood pressure ĩyo nĩ ĩratũmire thiĩ twĩrĩ hwaĩ na ndiĩrĩga ĩ kambuni ya Pfizer ĩkĩrana rĩu rĩ tũtigũtindanĩra na blood pressure koguo rĩ gĩkaga ũguo ĩ nĩgetha mũndũ agwe ĩ ũngĩnyua na ũcokerithie kangĩ atĩ nĩgetha atĩ ũgĩe hinya ũnyue twĩrĩ hamwe karĩa ga thaa 4 cia ũtukũ na kangĩ ga thaa 7 cia ũtukũ rĩu nĩ cia accumulate ciarĩkia kũ accumulate ciaingĩra mwĩrĩ-inĩ igaikũrũkia thakame na thĩ hypotension ti hypotension thakame ĩrĩa ĩragwo atĩ ĩkorwo ĩigana rĩa 20/80 rĩ ĩgaikũrũka ĩgoka 30/10 ĩgaikũrũka na gũkũ thĩ koguo mũndũ ndakuaga nĩ hyper akuaga nĩ hypo na hĩndĩ ũkĩga kĩrĩa wĩra-inĩ no kĩrũgamu no kĩrũgamĩte no nĩkĩo tũretirwo arũme lodging nĩakuire mũthuri arathire hau kabati araingĩra kwa Monica araingĩra atigĩte mũtumia wake haha aramwĩra ke tũgũre nĩ handũ athiaga akamũtiga Mercedes-inĩ akamwĩra mũgũre ndũma na itũngũrũ na ndũ nĩ njũkĩte kumbe nĩ kũrĩa ecembagia kwa Monica akaingĩra kwa Monica akagũtha tũtũ twĩrĩ twa 100 ũcio nĩ mũtino nĩgetha nake tata twĩra tĩrĩ hena mũthuri ũrekire ũguo njengai mũthuri ũyũ mũno twĩnawe mũthuri na no wega na wairĩtu nao matige gwĩka thuri agakĩrwo agakĩoya karumu mũkawa rĩu nĩ rika rĩanyu mwarĩ wa ithe witũ akiuga nĩ gũka ndĩroka njũkĩte o toguo iga rĩ ndagĩka 30 rĩ
aikorwo kimeria nĩ ameria tũnyamũ mũirĩtu akamuhenia kahuka au sema kiwe mwana rĩu no nĩ aume arageria hihi kuona kana gũthiĩ kwĩmuka kũremire rĩu handage thibitarĩ arĩ rĩu ha rumu arĩtiga kangi agatukoragwo twĩtwĩri nĩ gũtura nĩ tũrĩkũ ngari yake no kũgwa yagũire kĩgana kandi ya karesi andũ no mũreta tũraĩtarĩ itherũ twĩ narĩo gũkũ twĩre atĩ kwĩna arũme marakua atĩ nĩameririe no ndanona mũndũ wa gĩko gĩake gĩkĩko absolutely ndũĩ rĩu nĩ kuna kĩmwĩrĩ atĩrĩrĩ ona irio ngĩkĩrĩa na ndũrathĩa rĩ ũrĩa irio na ndũrathĩa rĩ nĩ ndĩronire gathuri ge kũrĩa nyama hakuhĩ kiro 2 no ndũgatiĩraga gũciona rĩ egũkĩrwara na akagwa rĩu ũyũ haha rĩ cardiac arrest yokĩra rĩrĩ tondũ nĩ agĩa na hypotension ngoro rĩ na nĩkĩo tugire ED erectile dysfunction nĩ hutanĩtie na ngoro straight na mĩkiha kũmire thakame yũnganirio mwĩrĩ-inĩ yatwarwo kĩga-inĩ kĩrĩa gĩaku kũrĩa kwaga thakame kũrĩa ngoro-inĩ kwaga thakame thakame yothe ĩrirwo nĩ thia haha thiĩ karute wĩra wacoka thakame no rĩ yarega kũrekererio tondũ rĩu wona mũndũ angĩhota gwĩka ũrĩa gwĩkaga na kũhwe nĩ kwahorera tondũ thakame ningĩ nĩ yarekererio through the vein yacoka ngoro kĩrĩti-inĩ kĩagĩa thayũ ĩni rĩu rĩ nĩ kũgĩa na cardiac output rĩ nĩ kwaga kĩndũ gĩa thakame ngoro yathi kũhũra ũguo ĩgakora gũtirĩ kĩ tondũ thakame ya ngoro rĩ thakame ĩrĩa ĩkũhũraga ngoro ĩthiĩ rĩu ĩhe ngoro oxygen rĩ na ehe ciĩga na ehe higo na ehe mahũri na ehe kũndũ guothe nginya kĩara gĩa kũgũrũ rĩ thakame ĩyo ĩkire atĩa ĩthire kĩga-inĩ kuomagara koguo hau mũndũ koguo no korwo nĩonire mũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ egũthiĩ akorwo na bahati njega rĩ na nĩanyua ndawa no nĩ kwaga mũndũ nĩ amũhenia rĩu gũtiagĩikara thakame ndĩagĩikara ũguo harĩa nĩkĩo arĩkuĩra njĩra ĩni tondũ rĩrĩ tũrerana atĩrĩrĩ rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ athuri mũmenye erectile dysfunction can be a symptom of a weak heart no ũkorwo mũndũ ũyũ natũragwo na ngoro ĩtarĩ njega ũkorwo nĩ arĩ nyamũ twĩtaga fibrillation okorwo mũndũ ũyũ ngoro yake nĩ ĩkoragwo na ĩtekũgĩa ona rhythm ũrĩa ĩhoraga ngoro ona tio rĩu ni cardiac arrhythmia na fibrillation icio no ũkorwo nĩ arĩ problem wacoka wamĩtunya thakame tarũgama hau atĩ ndagĩtarĩ hypertension wanyua ndawa ici ngagira twenda kũrĩria na nakora njengati nginya anake anini mũno tumona tũnini mũno tũranyua nyamũ ici tutaringithania na ũhoro wĩgiĩ hypertension rĩngĩ no ũkorwo wĩna hypertension no rĩngĩ rĩ thĩinĩ wa borderline tũĩ kana diabetes kana ũguo tũrerwo wĩna a weak heart wĩna thĩna wĩna guo rĩ ndawa icio kwĩra arũme ingĩamba kũmera ũndũ ũmwe number 1 especially na ndagĩtarĩ nĩ kwanjĩtie ndawa ici kaingĩ ũrona ikinyuo cia blood pressure rĩ rĩmwe nĩ i-affectaga as a side effect ũhoro wa mandaco na kĩrĩa ingĩra athuri arĩa matwĩroreire nĩ atĩ tiga gũcitiga hau ũrathiĩte ũkona ndagĩtarĩ coka harĩ ndagĩtarĩ ũmwe nĩ ũragĩa side effect ĩyo nĩguo ahote gũgũteithia na ndawa ingĩ nĩ nini mũno is actually a class itekũgweta gĩtũmaga ũguo ici ingĩ they are very okay na they help number 2 normally ndawa icio ndagĩtarĩ iga the PD5 inhibitors nĩ ariama tondũ what happens nĩ atĩ wona wacinyua nĩ irĩ kĩndũ taga the vasodilation effect na nĩcio iratũma rĩu angĩkorwo wĩ mũndũ healthy na ngoro yaku nĩ healthy ĩrĩa nditemainĩtwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ then wanyua ndawa ĩyo mwĩrĩ veso yaku yahiana tekũ dilate kana tekũ arama rĩ pressure nĩ regulataga ngoro nĩ okorwo nĩ ĩraruta wĩra wega nĩ ihotaga kũregulate ndũkagĩe na shock no angĩkorwo ndĩraruta wĩra wega to begin tondũ wanjirie pressure nĩ ũgĩire cukari na mathĩna mau rĩ ĩkũremwo nĩ dilate ngoro ĩremwo nĩ kũhũra wega na so makuaga tondũ nĩ magĩa na shock na ngoro nĩ yanjia gwĩka atĩa tondũ ndawa ĩno actually ũhoro wa mandaco-inĩ nĩ side effect yayo ũguo tiguo yarĩ ya ciana iria ciarĩ na pulmonary hypertension no heo ndagĩtarĩ no akũhe ambĩte 1 akarora ndawa iria ũranyua 2 condition yaku ya ngoro
3 arore kana pressure ni control todo the problem we have tiete todo andu ingĩ manyua ndawa tikuga ni ma controlite na 3 akwerethere na yajagio atarwa dose wa baterite no ngorwo na andu aya maraigua thina ati mena thina wa mandaco ti dawa ĩyo rĩngĩ nĩ testosterone cia ithiĩte thĩ rĩngĩ nĩ thĩna wa meciria menaguo so what we need to do nĩ kuga atĩrĩrĩ and actually dawa icio ti over the counter. They are supposed to be a prescription and a prescription only. Basically, urauga atiriri ndagitari ati thina wa mandaco kuri mundurume ni check engine. Ni check engine 100%. Ungigathi ukore thina ucio thie thibitari ria ihakuhi thie ndigitari mwarie na wathie mwaria ri tiga gukena ni waheo gatawa wagidu actually tari ko look back reflect on what is going on todo mandaco mahuthagira senses ciothe. We always say the 5 the 6th sense, so ni touch, smell, feel, all those ikoragwo ci involved. Ungiona ona nikio tuga ha kari itherũ ri ungikinya mucie wambe ukore ni kurakare that site ni akurenga mandaco ungikinya mucie ukore addressete na 5-10 iria cia kina uria ikarite na stalking ekiritwo 19 ukamande ni cia kurenga kina mahoro so you use all sense so ona andu amarathie kunyua dawa icio ri mataranyua rĩngĩ to mena thĩna rĩngĩ ni condition ireka atia na so we need gukorwo arume na tukimarageria tumenye yes hena thĩna no tiga dawa abomenye thĩna ũyũ ũroka nĩkĩ. He kĩũria kĩngĩ ndona haha mutumia arauga ndeithiai muthuri wakwa mandaco make methe muno and at the same time ena thĩna wa mũgongo muno. Yes. Leure, even that becomes more scary. Tugaga arume matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩturwo nĩ mũgongo this day unless rĩngĩ nĩ mũndũ budi rĩngĩ nĩ araspray nĩ aragũire na hau. To me, concern ya mũthuri ũyũ na ngĩciragia maũndũ marĩa mangĩ-rĩ ingĩthiĩ directly to the prostate kana mũthiori. One, mũthuri ũyũ agĩceka na agĩcekwo maũndũ marĩa mangĩ nĩ kwenda acekwo kĩndũ kĩrĩa twĩtaga the PSA, the prostate specific antigen, ĩrĩa rĩo ĩtũheaga gĩthimi kĩa ũrĩa mũthiori ũhiana tondũ ũngĩrora prostate cancer the first place yambaga gũthiĩ nĩ the lumbar spine mũgongo-inĩ yarĩkia ciĩga ici ciĩ haha. So nĩ ambe athiĩ acekwo mĩrimũ ĩno wa pressure, stress, sukari, cholesterol, all these ũhoro wa meciria na kĩ acoke mũthiori ũcio no nginya ũrorwo na there is always that andũ aingĩ mauga ndaturwo nĩ mũgongo to ndiĩrĩga. It's a misconception. I mean, we've had it all over. Yes, actually the other thing uigua ati ndaga kuonana na ngũgĩa mũthiori, that's a misconception. Ni andũ aitũ makona idea force todo actually kuonana maingĩ nĩguo kũngĩrehe thĩna wa mũthiori gũkĩra kwaga kuonana. It's been documented. So nĩ arĩ na thĩna ũngĩ na athiĩ acekwo tondũ na as much as tũrarĩria thuri na tũkahiana ta kũmũtara nĩ harĩ maũndũ marĩa mangĩka nĩguo ũtũũro wagĩre. There are things that already it's been documented that if you think about men's health, wecirie one, go exercise. I wonder how many men do that. Mary, gukorwo mundu ni arakoma ukomogokera ukaigua wiganitie toro wega biũ kuria healthy gukorwo ringi mundu akoe na condition ta ya sukari na pressure na cholesterol na icio turarĩria ukarumirira ndagĩtarĩ ku avoid thigara ku avoid njohi ici wona tukiaria horo wacio na riu dawa ici riu maraingĩria the narcotics to mũndũrũme ndombĩtwo arĩ wa kwaga kũremwo nĩ solve problem. The testosterone ĩyo twĩnayo ĩtũteithagia wona thĩna ũgatatua no mũndũrũme angĩona thĩna ũrige atendaga gũthiĩ the wrong way. Harerwo atĩrĩrĩ tũgĩtiriha tũgĩtiriha tondũ ndona Gathoni mwena ũrĩa ũngĩ na running away from a problem is not solving it. Yes sir. Kuoya remote ũtinde TV-inĩ rĩ kana gutinda thimũ-inĩ rĩ una solve problem. Running away from a problem is not solving the problem. Number 2, tika gwĩka temporary measure. Caria kĩhumo gĩa thĩna waku wa kwaga mandaco, caria kĩhumo kĩa thĩna waku wa gũkorwo testosterone yaku ĩ thĩ, caria kĩhumo kĩrĩa gĩtũmĩte ũgĩe na blood pressure imwe nĩ psychogenic. Caria ũrĩa ũngĩkana na cukari
no gaikara githimagwo cukari na blood pressure ono tare murwaru nigetha indo icio tondu ni nyitanu muno tutingihota na wauga tondu ndaigua ta njenga ngienda tutue arume better, make men better. Yes. Na inyua atumia mumenye ni inyue mwena itemiririre inene muno tutingihota kwaria ndeto cia arume tutekwaria ndeto cia atumia na he handu hehithagwo njenga ugecirio atiriri harehirwo kiugo gia kuheo ndaugire ni ngukihe ndigukihe nie ndaugire ni indo ciakwa guikara nacio atumia ni mura contribute ra ikuo icio na mwimenyerere muno tondu uko accelerate gikuo kia muthuri waku utigwo na hinde no eho ndumenyaga bata wake for as long as he is there muthenya uria tagakorwo eho urike gwitwo mutumia wa ndigwa ukarituhirwo mutumia uremwo pio ni guthie na mbere na gikeno giaku nawe ukue umume thutha riu nie tondu nerwo njuge uhoro wauga ati ndikihe kindigiri nigire tigwa atumia magikaga ona no aiguire mutumia ugire ati ni kuruga rugiri no korwo na rugire tene athiaga na kuu agacoka agoka haha riu ri uhoro wa kuheane ri ti kuheane njenga reke ngwire kahe mundu tarahe uri ungi ni gutugana we ukena kiria uma ukugethete na ni njukena kiria kugethete tuoyane ithue ri o uria Ngai ekire no uria twirire ni ndanogio ni gutura andu riu ni ndamuhe rutha mugaciaranage no we mutumia ndakuhe wira muingaingi kwe muthuri we uri ciaraga na thina na ruo na ni uri iguaga na ni uri kuwa mwana meri kenda we nawe muthuri ndakuhe wira wa gucariria mutumia uyu na acio angi mena kuu matari na thuri no aku na ndauga goguo tene tukiritia kaya aria maturagia single mothers atare inyue mutigwo na wega na tutinarikia twerwo ni tugutua mundurume akorwo kindu kiegega man made better na mutigwo na wega kinya hindi wengi andu makuoneko ngoragwo riu thiko ici kana ka project gethika haria hetagwo study view building haria white line hau mukira wa bara kaidi muhe namba na ndamuthaitha muno mutikahuragire thimu mukanyandikira message ni beteta 0722 534444 0722 53 4444 na mothio inire jitagwo inyathio kive Thank you, daktari. Njokie ngatho na ngene ni undu nitwakorwo tukiariria thuri njuge tukianjia show ino the narrative yuma she chooses to live he chooses to die uguo ni kuga mutumia arwara athie thibitari arume tuikara muci tukue tondu ngikirwara uikare muci ri ti kiama kingi kinene ki happen na no gukua so I hope by the end ya show ino ni tugukorwo nake he also chooses to live nie at Forsuit goragwo rwaka thibitari itwitagwo St Peter and Anne Medical Center Kahigo stage ni tukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Roaka na namba itu mundu ngirenda gutukinyira ni 0722 150 620 0722 150 620 asante daktari kinagia njenga tashukuru kadha yes daktari inyathi ukife thank you very much daktari nugo tuthome njenga hena mundu ajuria tirire niki thibitari itakoragwo na ward imwe ya gukoma arume na atumia makome ward imwe ono no magane ona mari arwaru ni kama wenda ri Isaiah 35 kamari kainya Isaiah 35 kamari kainya irai aria makuite ngoro atiriri mwiyumiririe na mutige gwitigira Ngai ni aguka kumuhonokia na ni akumuhuranira hari thu ciene irai aria makuite ngoro atiriri mwiyumiririe na mutige gwitigira Ngai ni aguka kumuhonokia na ni akumuhuranira hari thu asante ni ngatho nyingi muno
kuri arume ni tugukorwo na athuri aya thiku cigana ona ciumia cigana ona tondu turenda guthie through series ino yothe ya ugima mwega wa mwiri wa athuri. So mwirane twina series riu twinayo ya tugukorwo tukiariria arume thiku cigana ona kana wiki cigana ona ciguka. Ni tukurora kiria kiratuma wodi cia higo ciurite athuri. Wathie ugakora atumia hari arume igana, atumia hari andu igana, atumia ni kindu 10. So 90% ya andu aya ni arume. Hari aria marakwa ikuo tukaigua ni tweteirwo anga rojingina kana kuna ni arume na no tutawa tutu ndaigua tugitwo gatege tuwa andu maranyu. Hari kindu gigwitwo stress, arume nao ni marathi ugu, koguo ugakora mecii meingi turathio tugithikaga arume tugatiga atumia na ciana cia ndigwa. Ndikana mudrume Ngai ni akuhete wigiririki munene muno. You're a mini god, na nikio twi haha niguo tukwariririe na tukwire uria maundu magiru ni uko mahana. Tago Michael Jega itumwe mutomaje ta Jega boy mutirie thayo mugirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime. Kumanagia na hadi mutware mwe kwa mwe ginya mwena uria wa studio kuria nake Gathoni standby. Gathoni ithuĩ gũkũ tuthomete twathoma muno kwĩ itu indo twetwo gatege kwĩ indo tuindo rathio gũkaigua atĩ ona Ngai no twathoma ũhoro wacio muno. Ndikana nĩ ũgũthikagĩria we mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Nĩngũthikagĩrĩria na mawoni marĩa ndona mandu marauga kabandu gucokerera irio cia unduire tondu nicio ciatũirie aguka na baba itu. Taru wĩrĩga kũrĩa gĩkwa rĩ kanio no gĩkwa ndĩrega gũcemania nakĩo icio kimi nĩwe wĩkuo. Ngatho cia mwanya mwiroreri na rimwe no yungi wa studio tuoka nigetha tukumenyithie maria turathie na mbere na gukuhaririria mohoro-ini maitu ma kimureni ititagwo Gathoni wa Njihia. Tukiambiriria haranio gatakati ka andu na nyamu cia githaka ni umwe wa maundu maria maririirio hindi ya igongona ria gukungwira muthenya wa miruthi na njogu. Igongona riri ritabaneirio kaunti-ini ya Meru kuria anyiti itemi mathiete na mbere kuhinyiriria bata wa thirikari kurutithania wira na muingi uria wikaraga hakuhi na nyanjara cia nyamu eta njira ya kugitira nyamu cia githaka. Ruhonge rwa kurora nyamu cia githaka KWS runyanjara-ini rwa Meru ruritie aikari matige gutharikira nyamu cia githaka na handu haugo makanyitanira na maabitha a KWS gucokia nyamu icio mititu-ini. Basically wildlife and the community, human beings, that's a major threat that we have. As you know that populations have increased in Kenya and mostly within the boundaries of the national park, and there's that conflict, but we try to manage it as much as possible. Kenya Wildlife Service have put up very beautiful fences, very effective fences to contain wildlife within the parks, but still there's usually outbreaks, and you know that Meru is quite a huge area, so there's some areas that have not been fenced. Of course, we have adopted various technologies on human wildlife mitigation intervention strategies. Besides the fence, where we have issues of hippos destroying crops, we do moats. These are trenches that will prevent hippos from crossing to the community land. Where we have problem elephants that are immune to the fences that we have, we've tried to also include a small fence. We call it a butterfly fence, which has proved effective in so many ways. And we would urge our KWS, at least because the process is very challenging and tiresome to our people, and we would request that at least the process be friendly to our people, so that sometimes they get aggressive to addressing these issues themselves, because they feel that every time the wild animals get to the farms or a person is killed, that compensation takes too long.
Nĩguo kũnyihia mĩeke ya itoi gũtabania ngero makĩria honge cia ũgitĩri kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Dadaab nĩ itabanĩtie gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe kamĩtĩ ya kũgacĩrithia thayũ mĩena ĩtiganĩte ta Dadaab, Dagahali na I4. Mũikarĩri gĩtĩ wa kũgacĩrithia thayũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dadaab, Osman Ibrahim, nĩatũgĩrĩtie honge cia ũgitĩri nĩ wĩra mwega makoretwo makĩruta o hĩndĩ kwagĩa na ngahĩha na oho kũria matige kũgwetanio na ciĩko cia wĩkinaĩ cia kwagithia thayũ matũra-inĩ mariganĩirie kũrũmĩrĩra mĩcemanio ya ateti ĩrĩa ĩrahanĩka mabũrũri-inĩ tũriganĩtie ma Somalia na Sudan ya mũhuro. Mimi nilikuwa nalaumu kiongozi wengine natoka kutoka Somalia wanakuja kutaka kufuruga amani ya hapa. Wanapiga kelele huko Nairobi, wanapiga Garissa na haba Dadaab constance. Kuna wengine wanajificha kusema wanataka kuandika kijana fulani ya kwenda kubambana na huko mkoa wa Jubaland. Hiyo ni uongo. Hatuchoshi kama sisi watu Kenya, nchi jirani, tuko na marafiki ya dunia yote. Kwa hivyo kama mtu yoyote anabinga utawala wa Jubaland ama serikali ya Somalia, aende huko abinge huko, hawezi kubinga hapa kwetu. Yule yote ambayo anafikiria kuwa labda atazua vurugu hapa ama kuna nia mbaya ya uhalifu, ile kitu nataka kumwambia ni ya kuwa sisi tuko gangari, na pia tumeeleza kuambia wazee wasiweze kuficha hao watu, waweze kuwatambua na waachie serikali ichukue kama amekataa kubadilika. Mwiroreri hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ mangĩ na njĩra ndaya no na ciahanda thaa 7 cia mĩaraho. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Sorry mami, ni ndanirira muno. Uma wahoro ni ati ni ndiraigua ndi muhutu muno. Ni kuhuta gwatuma. Ngwanagirira nigetha Grish ajigwe andehere kindu ingiria. No anyita. Guku ti gwaku. We mwega mwiroreri ngakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũraya na mũciĩ Jabi wa njaũ ngoro yake ũkũmĩkora harĩa thika rodi ĩgĩtwo harĩa gatagatĩ. Ai tũngĩkĩnjambithia ũguo moro wanjarĩria no ngene rwĩmbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete kaĩ warĩ heartbroken?